tikwega geithia muthikiriria witu ni ndakurehera njorua ya kothi part 2 Mr. Kiengei riu anywe makitie radio ri mugeithike muno muratu atiri ati ndoka show na ndoko kuyanika andu mareti ati oka gutuhe show na ni madoga kuyanika. Asha, by the way, let me tell you, yes. Kiengei andu ni very inspired. I know. Ndathikiriria show tondu ni thianga mithikiriria wika riu gathie through the comments garora kuria itumitwo TikTok ngona ni kukurathire muno andu ni marateithika na riu ni njui mundu wari naga stress waiguite mimi by the way ataneza jiua ukarigwo Genge alikuwa anaenda hivi anasonga hivi mimi siwezi jua hiyo ni ujinga mundu akagia mweke unge wa gutura muoyo ugate dawa icio kio na riu wathikiriria na kuu niona ta marajiukia mara uyoketio na turake maka ni marona ta njenjetie riu ni wega kumenya kuma from the horse's mouth ni ucenjetie na njira njega muno mena mwihoko nani he undu ingiteithia ruriri he undu ingiteithia ruriri mena mwihoko nawe andu ni akenu muno mundu urari na ka side of the other side no ria mundu thoma mitambo-ini no ria akoragwo ajanjite weka mathabu kuringana uria tuturendete ri nie na rigijiri mwihakwa nie na rigiji no line ni akirima ndirakoro kiinainitie he should be very careful. Yes your excellency the truthful ni ubatie kwimenya nie kwatuika andu makearia ri kwatuika niona ndirabatara guthie muingi-ini ni muingi ubatie guka haria ndi. We thank the Lord. I thank God. Na ndirona Karangu agiguthikiriria kuria India. Karangu no nginya nyone na ari ange othe tondu wananyita mundu guoko ri ni ndakuigua uri okuga next. True. Ndui Karangu nake no ari uka hau giariragia ki Dubai ukauma okagio-ini mundu ume okagio-ini kuria kiria-ini akaririre Dubai ati tondu ni erwo ndege-ini ni akua muhiki riu ucio ndu akumakia mundu angikorwo Sauru ni oragite andu a Ngai ri na ni acokirie akihera na akirira ri uyu ungi agatuhurira mbica agikirwo drip agikirwo drip ya mai. Karangu nduka wigwo horo umenye kwari na andu oru geithia muthikiriria wa Kameme FM kau ka muingi ndakugeithia tutiuma nawe rucini tondu ni ndirambiririe rutha umuthi na ginyagia tuthie muthenya wa consecration na rucini rwa umuthi ngorokete kuria kanitha-ini wa JCM ni tukwamukirite team ya consecration council ya HK Ministries and Bishop Harrison Nganga kuma kuria CFF na HK Ministries ni mekorokete breakfast kuria JCM na ndagitiga mehaririria ni mambiriirie actually hema cia betwo ku muno iria nene screens ni gucurio I think mehaririria ni mambiriirie andu moke mekire wira ati Ngai ni acenjagia mundu Ngai ni oyaga mundu na ndoragia mundu kiuria mandiko moigaga ambararagia ria kwenda na agacoka agateithia ria kwenda riu ihinda riu nirikinyite riria President William Ruto oire wathanire ndonire andu makiuga atiriri mwana wa muthini ni athana riu rita riri onario mundu uteciragio no atongoria andu a Ngai riu hindi no ni kuhanika for the first time andu ni mekuona mwana wa squatter mwana wa Waithira na Kamau aria mana ria thina rita riri andu ni mekuona the soul to Paul process ikihanika na rita riri Ngai ni ekuonia andu nie njitagwo Ngai na ndihana mundu muonere wa mundu ni wa mundu no muonere wakwa nigo mandiko moigaga ati meciria ma Ngai ti ta ma mundu na meciria maitu ni maraihaniriirie muno na ma Ngai riu for the first time andu mekuona Ngai no acenjie kindu and actually ni ndenda gutuika an inspiration kuri mundu wothe wanona ni ndiagirire kuri mundu wothe waneciria ni mundu mute kuri mundu wothe waneciria I cannot fit ni mundu mwaganu ni mundu tafatie guthikiririo for the first time ndenda kuonia andu atiriri your setback can become your comeback. Yes I love that your setback can become your comeback. Nikiona studio muthe tuoka na upa na wareho ni mamu wanyu ithira ukaha mami witu utugeithie tuoka na upa evidence. Kuja hapa sweetie. Have you ever spoken in radio? You know
No, come, mommy. You want to speak in radio? You know your mother is a journalist. Come and speak. Your dad is come and speak to oh, beautiful girl. Hi, mommy. How are you? Fine. Do you know I came to see you when you're 2 days old in hospital? Tiny like this. You were crying like a rat. Now see the way you become a big girl, a beautiful girl. And you know you're the age mate of my son. How are you? Fine. How are you doing? Good. You brought that to work? Yeah. Usually do you see him preaching? Yeah. What do you want to tell him? That I love him so. Oh my God. Yeah. Tell him Happy Father's Day. Happy Father's Day. Thank you. Tell him something else. I know nothing else. You love him? Yeah. You love him? You love him so much? You know Mudhoni? Yeah. She used to work with your mother? Yes. Yeah. Yeah, and I used to cook for your dad. Tell her your school. Long time ago. Yeah, tell her your school's name. Where do you go to school? The Stepping Stone. Oh, sorry. You're in which grade? 4. Grade 4. Yeah. And how old are you? 9. You're turning 10? Yeah. When is your birthday? September. Which date? 19. And what is the name of your dad? Ben. Ben. Yeah, yeah, Ben. Benny, and yeah. Mom? Kezia. Kezia and Ben. What was the name of your father? Mutaikinya. I am so happy for you, beautiful girl. Oh my God. Yeah. Hey, omude nware hone maito idira. Yes. Reke gwire. Ndirenda kugia na show jaga omuthi ya ko encourage mundu. I want to become an encourager and actually mafuku maria ndirandikire. Yes. Hena ifuku rimwe nagatonyera era gocambia koiga ati nduramwekira hau. Hena ifuku afichete ndina ifuku ritariirie muturire wakwa wothe. Very good. Na Gatonya has featured there on inywe. Yes. You have featured there. Thank you. Ndenda gutwika a set piece of encouragement. Yes. To people. Na umuthi ni gukorwo ngitariria muthikiria wa Kameme atiriri. There is two different things. Ni kuri Christianity, that is spirituality, na ni kuri religion. Yes. Spirituality ni gwitikia ati mumaraya no ume koinange na honoke na hunjiria andu na maguciririo kuri mwathani. Yes. That is Christianity and that is spirituality. Yes. Ani gugutaririo yukagira ha na ni kuri religion. Religion ni kurora mumaraya ucio na ritho ria ni mumaraya. Yes. Spirituality ni gwitikia ati no ahonoke na acenjie na hunjiria andu. Religion ni kumurora uria atarie riria ari koinange. Yes. Those are two things. Yes. Spirituality ni onanirio ni Kristo riria athire gucera kwa Zakayo. Spirituality ni Jesu kuingira gwa Zakayo agaikara thi na makarianira. Religion ni andu aria aitura ria Zakayo mari nja makiuga Jesu ni atonya nyumba kwaraniria na mwihia. Yes. Noguo niguo andu aitu mahana. Andu aitu mari ona mind ya religion. Ti mind ya spirituality. Asha. Mind ya religion. Ya religion. Matietiketie ati muthoni uria ugaga haha ni athia kuhura kindu weekend. Yes. Matingitikia no arugame oige mwathani agocwo na ni ndatwikire muthoni wa Ngai. True. That is religion. Spirituality ni gwitikia ati Zakayo no acererwo ni Jesu na marianire na Jesu atige amuhonokia. Yes. Iyo itagwo spirituality. Wow. Religion ni kurora Zakayo ta mwitia wa igoti wari muici ona acoketie indo ciene. Yes. You still judging them. Yes. Na iyo ni ndera kumiriria mundu wi haha. Mundu wonagwo ta tangituika. Ndera gukumiriria if you decided to serve God. Na nwari na muturire wari na nduma muno. Continue serving God. Yes. You are not serving human beings. True. You are serving God. The Almighty God. Na don't judge yourself. Yes. Because other people are judging you. Uriokari hana ti andu ni Ngai. Mukaraini nacio magutuagira cira. Yes. Ngai witu akurihe. Yes. Utungata uria utungatite. Riu mundu wiho uremena akauga atiriri. Riu ni andu monaga ati ndahonokire. Ngicoka kwa Ngai no andu matinguaga no ritu.
tiga gukinyira ukuona uritu ni andu tungatira Ngai andu no magaku believe na ku mbere majo no matua maria ndatuire amen na riu twakinyetie ku riu tucoke haria gwenda gukuhunjiria ni amen na no uri tuhunjirie ginya tutano matondu ni tukoragwo no Pastor Beth umuthi na ndaguka ndabatie ndiguku ndabatie gutiga wa tuhunjiria kunguneka kago gukuneka na rongi jona kiate maguta ni twathire tukerire rugano rwaku kuma kuria waciarirwo kuma wira wa kumiako kuma wira wa kwendia ngo kuma wira wa kwendia bucere ni mwathie kundu mwa act mwahurwo ni jeshi ni wathie uguo woka kameme wa futwo wekera makuo magiko ndacoka ibarori wagia mutumia wathie gwaikara uria gwaikara wetikira uguo mwagia mwana ni oyo urathi miaka 10 watoro horo wa co-parenting na guikara na mwana waku no gakena riu ndirenda kuria tiriri ni wanjia kuhura kindu riu ri twakinyire atiriri riu mami ni hatwakinyire mami riu ni arwara mami arwara ri hau no twakinyire mami witu ri riu akirwara ri niho twatigeire ri riu ni nyumite potebo na ngathie kuria gugwitwo Membri riu ndathamira Membri ri mami arwara ri nida agagwicira ni gukorwo the last born energy karita na mami muno ri atweka too tight with her nida remirwo gwisahimiri gwitikira atiriri na no cancer ri cancer ni rifarifaga mundu muno my mother ni atindikirwo muno tondu kuria twamutwaraga thibitari ri mami twathondekagwo ulcers no ithu tutiramenya ri ni cancer riu wala twokire kumenyera ri twokire kumenyera guku Kijabi ni ukuririkana mami witu arwara twoka Kijabi ndamutwaraga Ngai ni mwega hindi ndarutaga wira utuku guku Kameme ndamutwaraga orucini kuria Kijabe Hospital Palliative Center ithuona ni twekaine kuu muno na mami witu ni ndagereire nake hinda iritu muno muthoni ni ukuririkana nginya niguo ndiredirie ngari yakwa tondu kuria twarihaga 3,000 o muthenya ina wapa ni ndina mwana umuthi ni ngumuhe irio ni ndirakuona live ikara umetambo ini mami witu ri ni ukuririkana ndiredirie ngari na ngari ya blue na nigetha hote ku serve my mother ukendia ngari ndaturaga na ngari ya Kingati no ni ndigeraga andu atiriri ngari yo ni ya Kingati etagwo Buthia kwao ni kuria Mathioya thaici arutaga wira kwa Mofam ni kuda mwandikithirie ugicokia guoko ndo ni enda kare thina muthuri ucio ngira Mofam njoera mwana kyo na mutumia wake Shiko niwe wakuheaga ngari niwe bahete ngari yake hindi yo ri Kingati maikaraga haria maziwa mena mutumia wake ugwitwo Shiko ngimuthaira muno ngimwira riu ri Kingati ri tumwitaga Kingati no etagwo Buthia ngimwira atiriri ni ndendia ngari na riu no nginya ndware mami wira o rucini akore twagura ngari njeru hindi yo KBK ngimwira riu ri we no wona gwathie mami ni arwara riu no nginya uheke no nginya uhe ngari reke njuge ma Kingati ni anyuaga na nie ndiakionio ni ngoni ngoni no nginya utuherere ngoni na Sabina ri ni manyoni uhoro uyu na nja gutamura 1 2 nitatamuraga to Kingfisher kwanja ni ndambirie na Kingfisher ataheka ataheka no njanyuaga mundu tuire idi na nginya dive idia hetu dive ya gya thidia heagwo ataheka tatahikire ria mbere datahikire nuru ataheka gutaheka uraigua nginya ni umenire maundu maya arafu ri no ndakinya mucio na ndahikite ri gakomaga toro kega gakuigua mami agikaya gakuigua mami ruo no igua hindi uri na ngari ene indi ori mami ruo atindikirwo ni murimu Buthia nake ni aranyua mami atindikirwo ni murimu riu ri ni ndiendaga kuigua mami agikaya hindi upanikani hindi upakari kanini muno riu ri ni ngahura kindu ona ndetaga andu au akwanja ngamathi ti ndanjia gutuika mutana
katheja kaburi hindi ni kwari gacohi keo kagathagiririo ni Joel Musembe getagwo Momentum Ice with Guarana kawashiko ikari kegai he kaundu koyaga mundu warigaga tweretu ukajia rwimbo no ndingetikirie kuma na nja wa gate tondu no na bado no maranyona na base ya gospel ndu wa nyimbo na kanitha no hindi yori ndathiaga riri hindi ndajirie guthii kanitha wa Idi wa Gacoka haha ugithi kwa Uhuru Kenyatta ri ni hari kanitha witagwo AIPCA Gacoka actually ni kanitha ucio niguo watumire Gacoka kanitha pastor witagwo Pastor Mwangi thai aujagia kuria dramatigire kuria Gatundu macera muno na Pastor Kamori niwe wajetaga riu akajira hizo Mwangi ni twamenyanire tene riu ni ajetaga tondu akoretwo posto Gacoka Idi ya Gacoka haha Gatundu riu Mwangi nake ri Mwangi timuhunjia tani Ndio Mwangi we ena nguo ni ndikiambita gucokia na Mwangi ni matuo pastor ria twika pastor na atu mugo Gacoka bedake kiunja tani mena Kamori atiki kiunja tani we wacokia nguo riu ni ndacokia nguo no kuhunjia ri ndirahunjia riu Mwangi ni kiorenda andu mukanywa mwihithite Mwangi ni ajita ritare mbere Mwangi kunjita Gacoka ri Mwangi ajitire na thina Mwangi Pastor Mwangi auta na thirikari ya Kiambu ajitire ena thina Mwangi na ni ngwaria haha nigetha ngora kwehone asa ne kuhiturura ekoro tukanete na onjanjo Mwangi ajitire ngari yake ithiru maguru arafu Gacoka nigetha nyanjie gucoka ru kanitha na hiyo no ndatamura kindu bado riu Mwangi akenja ati ngari yakwa ni thiru tuguru na ndingihota kwitiria mbia Gacoka ukawi murata wakwa warugama kugeithania ri uhe 10 icio ingĩbĩtie kĩ kanitha andũ nĩ arata nĩ kuoyana arata nĩ kũnyitanĩrĩra kĩgĩthie ngĩkĩhunjia mũno Gacoka na andũ acio nĩ manyendire mũno rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrahunjia no iko mathi no mũrwaru rĩu ndacoka rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo twathiĩ rĩ ingi tucere na Sabina ri ningi ni aguragirwo kindu kia goro akaiga ngari-ini aiga ngari-ini ri ndo ma ngari yo hiena chiwawa ndio ma ngari ya Sabina ndaikara hau twina ngoni ungiatonire thutha gutwana tugwitwa thungu ndio ngoni ari muceke matu make mari undu nona thaici matu ma ngoni ni magondokete kidogo mbeca ni njega ndio ngoni ri ngoni kagucagia tuthigara muno hindi riu twikaraga nako haha thutha gekagonyoku ona ni kaingi hana undu akagururwo kindu gia goro mukahutia giki kia goro Sabina akagururwo kindu kia goro ithu tukamenya tondu tauma uguo nginya haria Membri ndiriona kindu hĩndĩ ũthathiaga karabu kau kehau getagwo Membri getagwo Formula 9 nĩ gathuri nĩ karabu ga thuri kaigĩtwo harĩa Membri gakorwo harĩa Membri nĩ gathuri getagwo Formula 9 hau mbucĩrĩ-inĩ ya Wakĩmamo hau rĩu rĩ gathiĩ hau twĩna athuri hau ũguo tũgathaka puru na nĩ mũkundire ici ciene cia rĩu rĩ ngari-inĩ rĩ twahũra ya Sabina nĩgetha harĩa rĩ nĩ gũthiĩ gũkingana kĩmwe ndio nĩ nyuire rĩu ona ndĩranyua taska na nĩndĩrekunũrĩra na mbete nĩ niĩ ndĩregamberia na mbete ũguo gacoka gathaka puru hĩndĩ ĩyo ũpa no karonga nĩ kanini coka gathiĩ mũciĩ ngehũra ngoi ũgacũnga ngokĩra rũciũ 4 ningĩ ũguo Ngai no mwega goka ukwaini udakorirwo ndoyo uru guku wega na ngiandikwo ni wanyaga ru kuria riu ndio ndatonya wira guku mawashimeni na nitwanyita ru thingana gatonya riu na nietikirika riu ona ni andeithagia muno tondu no tuthia turi ndonaga ri ndahota gutwara mami thibitari na ngeka turu twakwa na ngahota gukiriha nyumba kuria Membri riu he handu twakinyire ha no waregenyuka pio
bio ni kwariba ona tutire turacamania na waciana riu ri ni kwaregenyuka biu ndaregenyuka ni kumira riu kuregenyuka ri kuregenyuka ti horu ginya mama gukiuma no githukire riu ni maisha ma bururu riu ni maisha ma bururu Ngai nake agicoka akindeithia gitiribu gikiri wahurũka mami twaikara ri 2014 ri mami agikua nake mami agikua ni ukurikana Ngai ni akoretwo ndathima na ngagura gakari kangi karia ndacokire kugaragara nako Kiambu Road haria Windsor true daumite wira Kameme dauma Kameme ri ngithie ndacia John de Mathew mutigaire kuria Fiesta kirabu kile getagwo Fiesta riu ndiakenda ukinya mucie gugikia mami ni murwaru mami ni atoririo nginya riu ri mami ahoya akihoya mundu gwitwo my brother ura mukururi akimwira atiriri ni arenda riu amutware na ikuru hindi ndo ndiramenya riu mami ri ni hindi arathie kwenda kuhuruka riu mami akihoya actually my mom aumire gwakwa Monday agikua Saturday ugithigukia wewe uma Fiesta na niĩ rĩ mami rĩu athiĩ rĩ ngĩigua ta ndoko nĩ kamũrigo kanini tũrona ndũire harĩa rĩu kiuga atĩrĩrĩ rĩu tondũ my brother na mũkũrũ nĩ ongana nĩ oya mami rĩ aguthoka na ikuru mami ũguo arenda kũguthoka na ikuru acoke nĩ ũndũ wa thibitarĩ tondũ ndamũtwaraga kũrĩa Kĩnjabi ũkĩmenya nĩ gwĩtambũrũkia ngĩmenya rĩu ũmũthĩ reke ngahũmũke ngiuma gũkũ if I never knew ndiamenyaga atĩ nĩ ngũcoka njambanie na mũtino ngĩkiuma ngĩthiĩ ndacia Demethiu Fiesta na tukirwa na Kabeu ndokorwa ndahurire Kabeu nĩ ndahera Kabeu ndaguthaitha Kabeu ndaguthaitha ni mjohera kile wahuthirire ni Kabeu ndakihuthagia mutangathi ukebohora na muhurire kuria Fiesta Kabeu ndaguthaitha Kabeu mali na kagetho wa nungari yegucia Kabeu kando kidogo agiritie ngageithania haria na ni mutangathi ndautagutirie Kabeu kidogo Kabeu tafadhali tondu ni muthuri wa kiama rekera bishop njukire kuiturura ndekerwo the medio kwa thina kiwa touch na ndale naja na Kabeu ndio Kabeu ndakina indo ndio Kabeu ndakimurira rangi urani Kabeu ari na indo ni wagikoro ni makiruta wira na gavana oya ngari ukiharuka riu ri ni ndi kuria Fiesta ri ndakonda ringa taskarite cigana igiri taskarite igiri riu ona ndikarite hindi ndaikara thi ri ino thimu ya Royce Kim Royce Kim akihurira thimu akijurikia Ngai wiku ngimwira nie ndina haha Fiesta na ni kwauraga akinjira uma na ihenya toro nie ndi Nyeri na mugeciri nekira accident haku gate ni Memburi niwe nie Memburi na ikaraga fara-ini gwakwa kwari fara-ini akinjira mugeci our late colleague mugeci wa Damiano nekira accident haku gate ni uma utengere ugathare mugeci ndakwira nitakwari na roho wa gikuo Ngai ni na nie ri no igwa ndahurirwo ni Royce Kim ngeikarakara ri ino thimu ya Githae Ben Githae riu ngiona ndu uyu ri ni wagia agency na no nginya nyume tondu ndahurwo ni Royce ndahurwo ni Githae ndahurwo ni Joel Mucembe na ni uruire na riu haha ni hutahutirie muthuri uyu ukiuga ume riu ngiuma ri ndio ni ndirikanaga uria okite bururi-ini Don Moen na oka guku ri ni ahostirwo Truth FM riu utuko ucio ngikira radio ni nyendete muthuri ucio ngikira radio ngianjia guthikiriria Don Moen kuma Fiesta riu njukite ri ni ukurikana haria etagwo atia Githogoro Forest Junction ri hindi ya bara ya Windsor yakagwo ri ndiarikite riu metagwo maturamu mekiragwo kagoto thiini ri maigitwo mwena wa ngari cia kwambata no anyita maigitwo mwena wa ngari cia kwambata na ni nona nyumite na rwaka na wihiga na ndihiga thiete kuhonokia mugeci gukinya tukurikia darasa ya Forest Mercedes ici cia tene iria nyumutere yakoragwo na Kamau Kamles yokite ihiga full light kumbe andu aya twacemania nao ri ni andu macereirwo guthi ni bari borithi
macerirwo guthima thiko ma munene wao wathikagwo Githumo na ngwiciria aya maikarite ri makiona ithane itho riu nie ri nona riu aria maumite na kianda nawe wi haha na ni ndi haha riu nie ndi raini yakwa na riu nona ndi ndiraca iguru riu ndamona ri makinya mona matangi me mwena wao ri magicoka gwakwa macokire gwakwa na nie ri ndirekia ngari tondu ngwa forest kuria thi. Oh God. Riu ni ndekire ri ndarugamire nikio ndaunikite guoko guku ndarugamire ngikinya bureki na nie nginyita steering ngiuma nayo atia riu nitucemanie monja kwa monja ta thuri uyu angiri wa ndigwa mwana uriko uyu wega ndaigwe ikuyu mathia ni a group of school athia group of school ithe twathiaga school as a group Terigate oyo ndangigwa ithe ni arietwo ibarikie tora na thimu yakwa ndirarora ndakaingire WhatsApp ndakuingira hau webe mutino ninge mweterera muborithi ninge rugama ndakwira twahuranire head on na witikie Ngai ni Ngai madau nekire guoko kwa left riu ri na nie ni njokagiria Ngai ngatho mundu uria wakire wa mbere hau na mundu ucio ndacokire gucemania nake mau na roko ari mutwarithia wa taxi wa njui shabiki ya mawashman riu ni ndaguthwo ni ngari ndakoretwo ndarikia launching yakwa CD ciakwa cia rwibori iyurite bara CD ndekete guo ndikika launching kwa ngujiri ndeka launching kwa ngujiri ri ni turutaga ma CD ma kwendia ciakwa ni kuguru tuindo ndoni no CD ni kwendia twendagia igana arabu ndaona gau ndi mutangathi ngiruta CD ngiri batikogora nagurire igana CD ngiri na magana kenda cia magapo wiciguru ikiharaga tagathi thikireria be wala muinge mono bio na ndio kwa ngojiri kuihurite nginya muico no CD na cokie nacio wathi akomenderia magwa ni mari ukariwa atiriri nä arutä rwä mbo nä ndarugoria rwä mbo hä ndä nä twarä hagia må rango-inä kå ingä ra igana rä u ngå cia må ronaga atä ndä kå ingä ra igana njoke ndä må hå rä CD akwenderia andå arä a naigä te hau mendie CD awarå hä nå rä nake zia rä mathiaga kwenderia må ndå makä nä tå rä å karigwo na rwä mbo rwä na mweri Ora, tienda thikiriria maji kiunu. Tienda thikiriria maji kiunu. Mekora. Ikiharagana. CD cio yore tondu ndacigite buti ri. Riu ndaguthana ngari buti kihinguka. CD cio yurite hau na Biblia. Mom, what do you want? You want to go out a little? Oh, you are watching live? Yes, okay. Na Biblia gathemba gakia mwana. Buju. Na Biblia cia yurite hau. Riu ri mundu uyu okari kama kawitikie mundu ucio no wa Ngai. Nie mwana kesho ndacokire ngicemania nake mau twi mugithi wa Kameme akinjira ni unjuica nini ndagukuire ngigutwara thibitari riria mwekite accident tondu oka tweka accident ri na wandu colleagues andu ya tweka nao mutino ri ni mokire tondu mutino ine cio hari andu mahurukire ni mokire nie mwana kesho akinjoya akirora thibitari lakiri ri nie ndiekirite thimu password mundu ucio akioya thimu yakwa akioya iPad yari ngari-ini na akioya CD ciakwa ciothe agicoka akirukia radio tondu ndekirite kinanda akirukia kinanda na akirukia speaker giki ko buti na akirukia nyamu ine ko rungu rwa giti kama kamwana kiocio acikirie taxi-ini yake indo iria cingeirwo agicioya na akiruta betiri ngari-ini ugitoro thibitari andu arie thibitari thimu-ini yakwa ri akihurira papasi papasi no mundu wari wa mbere guka thibitari
Papasi ri okari riu ndahota nginya kuona thimu ya Kezia. Papasi no wari wa mbere ukathi vitari. Ni ule wa musevete hindi yo. No ndamuhure mufeje. Asa ndaiga Kezia ndonekaga hindi. Musevete yake. Gutiaro angari. Ndo nikiarifite kidogo. Te kwarifite. Nage komporera. Onambire gucokio ni mutino. Kwari hoteli kwera. Kudari mansuru. Mwana tatu goro kile. Auntie is not mad. Your father is very funny, okay? That's how we make a living. That is how we make money. Opa, this is how I pay your school fees. By yapping to the nation. I thought Auntie Adrian. Yes. Yapping to the nation, don't worry. How in a murimu? Dina murimu? Oh, ni mathi. No mathi. Uku ni mushini uharaganire. Mushini kolivite. Ni uharaganire agari. Ngoma okaga ewothe. Gazaitania ngorete. Reke ngwire ni Ngai anahonokia. Riu tigana andu amanege na gugwatia ngane ndahonokire ngamariga gwoki. Hindi yo niguo ndahonokire. Ate Papasi ndaga. Ndagocebetwo wakari. Papasi niwe wahurwo ni kandeo. Papasi riria akinyire thibitari. Kande no ikumure indo ciakwa ciothe Papasi agikia ngari-ini yake. Papasi ari na gakari. Agikia ngari-ini yake. Ndure na andu ingi marakwirora wina 8.4. Ndina andu 8,000. Kamutangikihotha. Magithikiriria cai. Ni mubati kuheo namba. Papasi agiuka. Papasi agiuka. Ni na namba yake ya guthirwo. Ndaguthwo ri ni nderigwo. Ni ndatwaro thibitari ndagitari wari guku Nairobi Hospital. No Aga Khan ino ya haha ugithie na Village Market. Niwe wa na nie ngitonyio thieta na ngithinjwo. Kai. Ni ndiraigua tondu ndekire accident kindu tha 8 cia utuku. Gugithie thaa 9 na nie ndaiguaga thaa 7 cia muthenya. The following day. Niguo dawa ya mochari. Ya mochari. Ya thieta. Ndagweta mochari mwana adora. Na korora. Au ni anyita. Ege kwire. Niĩ niguo dawa yandekirie. Ndahinguria maitho ri. Aingiona bedroom yakwa gutikoragwo ũũ. Niĩ bedroom yakwa ri gutikoragwo kuhana ũũ. Ngiona ithe ndũ thibitari icio mekĩra nyama twa office. Tukateni. Ndarora ngiona ai guku ti gwakwa. Arabu ndarora igũrũ ri ngiona kĩũthiũ gĩa Papasi kindorete. Ni kurira Papasi ararĩra. Ndarora ũguo ri ngiona Kezia. Ngiona andu riu ngirigwo niki. Ndakiria guoko ũguo ri ndiraigua guoko gwakwa. Kimoni niki kiuru. Papasi akĩnjũria wa niki kiuru. Na barabara yothe uharaganitie maundu guku nginya mohoro-ini na ni madari news ini. Yes. Yari news ini cia KBC. Ndagwira atiriri ndari ngari yakwa yari mohoro-ini. Ni ndageri guthikiria guoko ndarora guoko gwakwa ngiona waya. Tondu guoko ni gwatukite ri gwatumitwo na waya cikaumira haha. Ni ngiona ngai ngimoni kideka guoko. Irwo wekire mutino muru. Ni ndokira gwo thibitari ri ndagitari ucio kiwa atiriri tondu ndi sawa ri ndutwo hauja hurwo ni kariera guo ngikaria wheelchair. Why? Magimera majira idinoja. Makijira ati asa ndagitari gwo thina wheelchair. Ngimera magai ni ndi muoju handu. Makijira sa ngira Papasi ndwara kioro. Ora thibitari ya Aga Khan. Hindu ni ndumitwo na makari hari haugu arafu kadi no hindi o kadi ituguku ri yari sawa isi ningu itoi. Don't try anything accident at your own risk. You will see dust. Eure kadi ya guku yari sawa kulikana hindu to isuetwo ni UAP riu ndari na kadi na ndari na thina riu gikora nginya ni kurihirwo ni macwaipire Kezia no wakona kiara gya gwikira ni ocokire ni kiundu giki okire ndiguthukire ona makiura ni matwendete ona ungiona mutumia urite ri angigwa ni wagya kiundu ni okaga riu ni oke a confirm okondu riho ni ndu wa indo na akorwo kiri wagicokerie Jehova ngatho
mutumia mugakora mutigane na mutumia weke mutino okakora kandi uthire ni undu wa indo akigwikirwo unwe mama wake akora ndugithiete akiuga ni wega agikora wethiete agikira kiara agikira na tukiriha riu ni ri ndaumire agakan after one day yes ndauma kari yakwa yatwaritwo guku banga-ini borithi ya banga-ini tondu ndekire watwikire kuma au accident na guku ni ndakinya ngari yakwa ri woria angi makehituka au makoga atiriri mwenye hii amekufa na ndari hau tu mwenye hii amekufa ni ngikiunika guoko niguo ndagithire muci ni ukuririkana mathiko ma mai matha ndari na plaster guoko and I think immediately that week ndekire accident Wednesday mami agikua Saturday gugikia Sunday niguo mai mathakuire my god riu my brother makarigwa atiriri ni mekunjira atia mami ni akuire na ndeka mutino o uria mundu akona na kazi ni tu uguo itamenyagirira ngoro yaku o mundu ni arige kazi ni itamenyagirira ngoro yake ta jaki ona wendu gya kazi ni itamenyagirira ngoro yaku ikuhura thimu uguo gwiciria my kazi ni nyendete muno wetagwo Wambui wa Gikope Wambui baba kiriza nyina wanganga akihura aikwira atia tata ni akua na hiyo Kezia ni amenyire ndo ndaenda kunjira Jesus Christ riu ndona akirira ri ngeciria Kezia ararira ni riri uguo tuhitanitie na ni arorite no ni acoka nie ndire hakiri wanyita ndona Kezia akirira kumbe we ni amenyire mami ni ekire athe ni akuire arigwo ni wewe cokia riu ri ukeciria ararira nyoni atiriri nyukwa agakua ni ngacoka nguthambie wina mutino nduri hakiri ngeciria niguo aranjira ngeciria niguo ndikararira kumbe we ni amenyire riu nake wae kazi ri akenjira tata ni akua undu ucio waningire ngirigwo ni naku ngiri na thi ni njongi ni ndeka mutino ngari ni yathira ni mami ni akua actually ni hindi yo yothe ya mathiko ndaheirwo ngari ni David Mambo David Mambo uyu muini David Mambo ri rira ndekire mutino Mambo ni murata wakwa muno Mambo uyu gakeja riu mamu anyito ni akua ri and you need Quran guthie na gucoka ri ni ngukuhe ngari Mambo kiria kihe ngari yake probox yagurite ya kwendia CD jeru Mambo aheire ngari yo ngikara nayo nginya ngirikia mathiko nake Ngai akindeithia ngirihwo iria yakwa ya twika right off niguo ndagurire Markex ngari muthemba wa Markex no hindi yo yothe nginya na hindi yo ri ni ndetigira nginya gucera na mundu kana gukuo ni mundu ndathi ndi wika riu ni ndwa stress icio ri ndimu ni kuo guoko ri nginyua gikomera guoko utuko kopera guoko wae kigathuka gicokio agakani ni ukuririkana ni mami mathiko ma mami ndarutirwo agakani ndarehirwo na ngari ya agakani mathiko ambulance tondu ngetha ningi guoko ri riu nginya thutira ndekirite ri yataruritwo guoko kuma haha nginya haha yatumirwo guoko gwakwa kuohorwo plaster tondu ria bitire ndacokio agakani ri nigetha waici tigacomoke ri riu ngikirwo gi plaster kinyita wa iriku tondu ndakomeire ndikigwa kuiwo burio kabagela nginya ndawa nigetha nyone toro we ndari muringe ni undu ucio riu ri ni twagithire na tugikihurukia mami riu twahurukia mami ri tugigicoka aya kumbe etereire bado ningi hone aya wala Sisi terio mwana KFC ni goya kiano ya mwana sisi please order some KFC for Opa ngode kioje hati berdewika coba ngima ini hone di Mansul
Kimenya nani riu ri ni andu aya riu mukuana kimenya riu riu jumira thi riu tiga nini kari witu o mami wathie no uyu ngimenya atiriri kari witu o mami wakua ni mundu waku makiani ukungiani Gathaiya arandirikanagia ati ni twamugirite twina Gathaiya wakimugirite ati tukauga ni ahikio ni muguruki ati na tugathi nginya na kabagi mugirite ati na kabagi ati mwe indo ciake tugithia haria maziwa ngimugurira red conoka no kimugurira kwanja na agiuka kinjira na inyu mwaguragira kirimu ta inyu tondu riri mwamuguragira red mwamugurira na inyu we kwanja we no ahire kezia njohi we no wahire kezia njohi ria mbere anyuire red yoka kiuga na niĩ reke ngwĩre ayũka nake handũ ainũka kũrĩa akomborete rĩ ahũra kabũthũ rĩ kathire gĩkĩnjuga kĩirĩtu gĩkĩgu akĩriganĩrwo nĩ orĩte agĩũka ngĩonio wendoi omũgĩrĩte na Gathaiya ona ndakĩmũria atĩrĩrĩ makũheire kĩ nake rĩ nĩahũrĩte gabica nĩahũrĩte nyamũ icio gabica ona twaikarakara hĩndĩ ĩngĩ twahana ta tũkũiguana rĩ ndakĩmũgũrĩire twĩrĩ tondũ anjĩria anyua twĩrĩ tu na tuo tu twĩrĩ ahĩngĩcĩkire andũ ainũka kũrĩa orĩire rĩ ndakena nĩ mwana tondũ ndaranyita mwana ndangĩigua igua kĩ-Germany tũkorwo nĩkĩo tũraria athomagĩra cukuru ciaragia kĩ-Germany we mwĩna Gathaiya na we nginya nĩwe watũmire nginya Gathaiya anyue hĩndĩ ĩyo Gathaiya ndanyuaga Gathaiya ndanyuaga we nĩ wathũkĩte tene njenga maũndũ marĩa kuonetie rĩrĩ we nĩ watwaragwo nginya Dubai na mwana ũyũ nĩ ũrĩte raha ona twakĩonio wagĩa ihu tũkiuga atĩrĩrĩ we ona njega no ĩgĩkomie mĩguĩ ciare tondũ rĩrĩ angĩkorwo njega nĩrĩ mĩguĩ na nĩĩgĩaga ihu rĩ gũkũ hĩndĩ ĩmĩkomagia akĩrumba gũkũ arĩ na ihu gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ ona wakĩrumba taragĩa ihu tuonie woka na ihu ũranyitĩire kũrĩa Jumeirah Burj Khalifa gũkũ Kenya ndũngĩagĩrĩire ihu tiugĩre ihu Blue Springs njekamenyire ũyũ mwana gũtwara nginya kũrĩa Dubai tuonaga wakĩrumba akĩandĩka day dubs ndio matumbĩ nĩ matũka Adrian kĩagĩrĩirwo Dubai Gathemba andũ ndagĩgĩre ihu Blue Springs Gathemba mamu wanyu agĩrĩire ihu thubukia kĩo tũgiaga gũkũ arĩ gũtũraga reke ngwĩre atĩrĩrĩ wakĩrumba nake Ngai nũ kĩmenya we mũirĩtu ngũkũnyita rĩmwe rĩega agĩtwarwo Dubai nĩ njenga agĩcoka rĩ athũraga mata magathiĩ ũguo amenaga kila mũndũ twĩ kũrĩa Rongonoti waingĩra lift ya ũkirĩra ũkarigwo rĩu ũyũ rĩ arangĩra nĩ rĩakwa abotige Hendo gateithia wena ndongi ikumi ngenagĩra Ngai wena 10.1 maraguteithia ngenagĩra Ngai nĩ ihu rĩa wakĩrumba kũnyenda wakĩrumba hĩndĩ arutia kũnyenda anyendie ona tondũ aigua kĩningĩra ndikahikanie rĩ anyendete ta bomu nginya ngaikara ngarigwo karĩ nĩ arenda no ndarora maica marĩigĩtwo nĩ njenga rĩ naigua nĩ ndaumaga ngathiĩ kũrĩa matumba wake mamo ĩrĩo nginya KFC cia mbere gũciona ndacionire no ũyũ gũkũ na tatu mũirĩtu wĩna tatu no ũmwarĩrie umĩte mũthee wa nyama atĩrĩrĩ nĩ ũgũtwarĩra story na PM gũtiarĩ arigi ĩno gũkũ mũthoni aragĩria andũ arigi cũ gũtiaragĩrio oya gwana V8 harĩa ihu rĩgatwarwo rĩkarĩa mĩciri kai tene niĩ mũthĩ mũthoni arandĩmũkĩa na chipo
cia ngara cia harĩa ngara hetu chipo njaga harĩa ngara twega muno nĩ mũthoni ũnjĩtagia athi akũrĩa meciri gũkũ mũkawa ũyũ wĩ haũ thutha wĩtagwo atĩa ũyũ wĩ gũkũ Boulevard ĩbũtĩwa Boulevard yarĩ mwaki nĩkuo Njenga mũtwaraga Njenga nake aritĩte amweaga oka kũmweaga nginya twĩ time check break amweaga Njenga amweaga nginya gwĩthomwo mohoro aritĩte nake atĩrĩrĩ kai Njenga ndũkanamake twateirwo ithuothe anyake andahorera twateirwo ithuothe ona niĩ ndagĩteirwo my brother atĩrĩrĩ twacokererie thutha wa mathiko rĩ rĩu twacoka thutha wa mathiko rĩ gũtiakĩrima rĩu niĩ ndagĩthũka rĩu biũ rĩu nĩ kumĩra ndakiumĩra rĩu nĩ ndaumĩra ndanyua live ndoramaka andå aya okĩrĩ cingo ndathiĩ nginya Gatũndũ ngoka na mũrati na mũtũngi ndagĩa nginya hĩa na ndaruta nginya kĩama gĩa athuri thai kũrĩa mwaki wa gaiti kũrĩa Gatũndũ rĩu nĩ gũtonyera kũrĩa Gatũndũ South ndathire ngĩruta ndatwarwo nĩ Thuo Bonta toria Thuo Bonta mena Steve wa Ndetorĩ nĩo matwarire gĩthaka kũu ndĩna nginya rũhĩa rĩu na mũthĩgi ndũrĩ mami wanyu ndirĩ mami ndũrĩ mũtumia mwana nĩ athire baba nĩ hĩndĩ ndĩrageria kũmwĩpembereca tũcokanwo na gũkũ ng'arua ndĩrageria kũmwĩra baba it was bad ndageria kũmwĩra baba nake baba nĩ aretigĩra ng'arua no ndamũgĩrire oke athike mami ndamũgĩra ngĩkora nĩ athamĩire kanitha wa Assembly aumĩte Idi nĩ marũĩte na mũthuri ũngĩ kũu wa Idi aregete gũthurwo chairman reke mwana kĩaregenyũke rĩu reke mwana kĩaregenyũke no niĩ rĩ hau nĩho rĩu tũrarĩ tũraregenyũka biũ no nĩ ndakuĩte my sisters mũthenya ũmwe na ngĩmatwara nginya ng'arua tũgathaithe mũthee etĩkĩre gũtũkuhĩrĩria tondũ rĩu mami nĩ agĩkua rĩu niĩ ndi uguo rĩu squad ya twaingĩrire nĩ hakũregenyũka rĩu ĩndĩyo rĩu ndĩ mũhĩndĩ exhauster idio mana na Ngai na twete nginya rĩu mbia na mbia na hĩndĩ ndambĩrĩria Kĩengei Live kambuni ya Kĩengei Live na ngĩgũra vani ya gũkuaga sound rĩu nĩ ndĩrona mbeca nĩ ndĩrathiĩ MC hĩndĩ nginya rĩu kwanja hĩndĩ ndĩ top MC nĩ ndakĩrĩhagwo nginya 300 kwa MC we nĩ ũĩ tondũ wanahe mawĩra nĩ kumĩra twathiĩ nginya igongona ũtukũ ũyũ twathiĩ okorwo nĩ house opening ũtangĩkĩinũka ũtakĩrĩ na bamĩrĩ twagĩthire kũhingũra nyũmba ya injinia Mwanĩki ndũonire aramire ndakembire ũru mũno ndũonire ndakembaga na nĩ MC nginya karigwo ũyũ no ngũrĩha anyua ũkĩra ageni na nĩwe wandwarĩte kwa injinia Mwanĩki Mwanĩki harĩa Membli ndionaga ndarĩkagia na kũrĩkia na ũhoro nĩ rĩu ndatigana na maũndũ ma kanitha ona ndariganĩrwo ona twacemania na andũ a kanitha witũ nginya gĩcagi nĩ moĩ nĩ ndagũire na no ndĩraina gospel mwaki mũno kwanja atunga mũciĩ ndĩo Kabũthũ karĩa no ndĩandĩka nyĩmbo ĩni ũtungata ũtarakiuma thĩiniĩ rĩu hĩndĩ ĩyo twaikara maica marĩa marĩrĩ no maica marĩa matirĩ mwerekera rĩu hĩndĩ ĩyo ona hĩndĩ ĩyo twacemanagia na Njoĩ rĩu nĩgetha twendane gũkũ twakĩrĩ o birthday ya Kajim bado tũkĩnyue happy ona hĩndĩ ĩyo ngĩambĩtie kũhe Kajim ndakaheanga thikũ cigana ũna harĩa ndatigĩire nako agĩtiga tondũ ndakĩgũraga ngũmacambia othe nĩwaregenyũka andũ aya nao marakuonohia naguo reke ngwĩre ahiki metagĩrĩra rĩu wĩrekererie mokaga niĩ ndakĩona rwĩna haya ndakĩona nginya ũkona ta gĩkĩ ndingĩgĩa nokona nĩ gĩagwĩtĩkĩra ibi nĩ caitani he maica thaa ici ũngĩona ta ũraikara ta memega no nĩ caitani arenda ũthire caitani nĩ aninaga mũndũ nĩ arekaga ũthire agakũnengereria rĩrĩ akũnina na kĩrĩa hihi ũngĩkorwo ũrenda hĩndĩ ĩyo njohi na hiki eni
Fakiuma gaithe tukarumia ngari tugathie nginya Kericho. Wetha hiki. Ero. Ero rute ko Kericho. O aganu wa guthi uguo. Agirumia ngari afu ngai akihe mbia hindi yo ngigura Prado. Iria atene. Prado iria cia mbere. Mwathi Kericho. Riu ndina Prado na ina rwimbo ri. Ndina mbia ri. Na wika meme-ini. Na ndina ritwa guku ri. Na nduri muci. Kwa bogo no rakwirigithia guku. Adi mucie riu. Ndomire nginya thuri ndero. Onde tumadire. Wero atia. Cannot fathom. Hedio na. Ede onake gukuri. Nake gukuru ni oka guku na ni andiku. Ni ahitire. Nake gukuru TV agicikire ni arenda wana wakwa riu. Arake hota. Ni kalia woman. Tamenya gondake ni ari choka majadio. Ni kalia woman moka na karite. Ndamenete karite itabuda. Ndona gataru oraningira. Macoki ni makamurithio mari weri. Nakere guku ndio na kuhunjia arahunjia. Ni ukenda horo wa mundu murebi. Na ndio naje kuhunjia guku rucini. Uka rucini. Na wewe uraire Kericho. Na ndio twakorwo tweka launching yake na agura gakario nake. Rĩrĩa kuwa. Karia woman. Karia woman ndakĩgĩa ona keka makeks ka maruni. Ndagura kama keks tutia kigarana. Macoka rĩu kĩmenya nani nĩgetha rĩu nyumere bwera ũyũ wa riri ngigura Prado. Ya kũreganyũka. No nĩ oragia andũ nĩ yake. Kero mwana kaigĩrĩire. Wangora thira aratongora arĩ hard break. Reke gũthũke. Reke gũthũke. Reke ngoma gũcũgie. Ke ngoma nyinie biũ. No hindi orona tari fan. Ni ndio tari fan. Rĩu nĩ maica rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa kuma nginya gĩcagi-rĩ. Rĩu anga nĩ rĩu rĩu ndahingũka ndĩrona maica. Rĩu gũkũ nginya irabu gũkũ Green Sport ithuĩ twagĩcihingũra. Twebuzio tũgĩkembaga. Gũkũ twagĩcera. Wangũnjiri hĩndĩ ĩyo rĩ buatai ĩgũbuata njoke kanitha ndũĩ PBB niĩ ndĩ founder member wa PBB rĩrĩa wangũnjiri aingatirwo gũkũ St Andrews rĩ ithuĩ ndĩ twathire kũhunjĩria harĩa Arboretum rĩu wangũnjiri rĩ na hĩndĩ ĩyo kĩthi arĩ mũritũ tũgĩthiĩ Arboretum wangũnjiri rĩ nĩonaga ndĩ mwega nĩ arabuata kamũmena anjĩra ndige ikeno agũrũka wangũnjiri akanjĩta gũkũ akanjereria wangũnjiri akanjĩra mambeni you are a servant we ndũhana ũguo ũreka ũkamũmena anjĩta ngora ona nĩ abanga mũcemanio wa Ngũnjiri ngora agĩthomagĩra akĩhunjagĩria na nĩ njũĩ kĩhunjio kĩu aranjĩra nĩ njũĩ Bibilia ndĩ mũhunjia no rĩu enda kũnjĩra atĩ ndige akunyonirie ũrĩa maica marahaĩ njũru kamenya we ndũrĩ warĩa Ngũnjiri we ũngĩkunda ĩrĩ nĩguo ngĩmenya ũtũire nduma-inĩ kumbe nĩ acayagĩra muoyo wakwa nĩ anjaragĩria ona gathemba ũyũ gathemba rĩrĩa ahonokete rĩ tondũ rĩrĩa tigaru na thaa ici mũtei kinyani gathemba ahunjagĩria nona harĩa thutha gũkũ gũtirĩ mũndũ gathemba atarĩ ahunjĩria nginya gatonye gathemba na haha njani nĩ anjĩtĩte kanjĩra mambeni ndũrathiĩ wega gathemba ũyũ rĩngĩ ndĩramwĩtĩte na niĩ ndĩmwarĩrie ndĩrona ndarenda ndĩarigwo atĩrĩrĩ werĩ anjarĩrie niĩ arege nona nĩ arenjire rasta nĩ ndĩroni nĩ anjirie kũnjigua agakũhunjĩria gathemba ahunjagĩria na nja aingĩra gũkũ creative o ũguo gathemba arĩ mũhonoku oka gũthũkio nĩ advert ici cia rĩrĩ nĩwagatagĩria gacoi karĩkũ gakaũtwara na nyuki wĩ mũhonoku barozi gathemba rĩ anjĩra gatirĩ ndamwĩra gathemba nwanjia kũgathĩrĩria balozi anjĩra niĩ mũrũgamo wakwa Ngai-inĩ niĩ ndingĩcenjia acigathagĩrĩria akĩgũa nacio na nyuki
ndamuthomeire Revelation 3:20 ngimwira kiengei kirikano kiruga rora haria umite cokerera wendo uria wakiambiriria niguo anjeria na haja kwanja nindikanaga wanjeria tukire irio twaheagwo no angundi nona irio twariaga na haja akihunjiriai no ru arerau ni urenda kuigua arerau na ngari ne na braki ndirenda kuigua nini ndaragirio andu ni manjaragiria muno wakunjiri ni anjaririe muno gathemba uyu ni anjaragiria muno gatonye ni manjaragiria muno kwanja ru gatonye ri gatonye ndamugiaga tono na tubatie guka show andu ha guka show ni ndikihurire kindi ona ukire hindi okire wira gukwe wika kwi birthday yakwa kumbe nao birthday ri papasi moire meloni ona meloni mari papasi kende magwete macambe papasi kimani wa kurehe mofam muhide exhauster Sara uria wa Ireland wa Dublin kende macambie kumacambia muno haya nugi na keigati na Saimo wa Matinga kende magwete tondu ni mokire othe kanitha ona ni mabuatire ni monire ngati kwega riu ri makioya meloni moya meloni ri mamikirire matinirie karima karaudi makimiharukia Gilbes ikirare kinyua ni ndaumira wira guku ri mathire makindengeria maraka gym makijitiriria mai ni birthday yakwa magicoka magitinangia kameroni karia makihe ndirai karia no hehu wa fridge kumbe ne nyamu ndirahura mwiri ndirahutia nyamu teyo ni ndirahutia yo ero ni cocktail fruit ndeigua thutha thikũ igĩrĩ tonyokire gũkũiga ndanjaragĩria harĩa na ndoka tondu na birthday arĩa ndacindĩ ndiokire wĩra na Friday no ndaroka mande amemerekagia rorete na gũkũ kamenya nĩ haku tũtirĩ ariko na bado amemerekagia rorete na gũkũ nĩ kũnyimbĩra anũ warĩ mũnene coka kĩnjihũrithia ofu ĩyo kĩnjihũrithia thikũ icio igĩrĩ atĩ nĩ kũhiũha atĩ nĩ araka menya nĩ haku rĩu ngwĩciria hĩndĩ ĩyo rĩ agangĩanjia kuona nyamũ ĩno rĩ nĩ kũnde nĩ ũgũkua mũndũ nĩ ecokagĩra ke ngwĩre we mũthikĩrĩria thiaga na ihinda rĩa kwĩĩta kamũcemanio nyitĩrĩra hau na rĩrĩa ũkeĩta kamũcemanio ndũkanatĩre mũcemanio ũcio nyitĩrĩra hakwĩĩta kamũcemanio thabuni ona ihenya thabuni wa jamani thabuni wa Basop wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ wa thogora mwega na nĩ thabuni wa bata mũno harĩ mĩciĩ yothe thabuni ũyũ nĩ versatile quality koguo nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo nguo gũra indo ciothe kũrĩa riko general cleaning ya nyũmba ũguo nĩ thabuni multi purpose thabuni wa jamaa wonekaga na ithimi cia kuma kilo 1 gramu 800 na gramu 200 thabuni ũroneka supermarket ciothe kioski kana ndukĩre yakuhĩ nawe tũkoiga jamaa ni ya jamii tũgĩcoka harĩ njorua ya kothi Wainaina Shakes nĩ ndĩrakuona Father Michael Karanja Wainaina wa Shake wa ũrĩa wa kũrĩa Wainaina ũyũ ma wa harĩa Rironi mĩtambo-inĩ ndĩkinywa gwake mũno nĩ arĩ mbia ciakwa Father Michael Karanja athikĩrĩirie njorua ya kothi kũrĩa Kabete Parish tell ũyũ ni baba yangu tell him happy Father's Day thank you ũcio nĩ Kajim MC Kajim thank you so much aroige mĩtambo-inĩ atĩ rĩu nĩ wanyitĩrĩrwo nĩ kahinda karĩrĩ ga kwĩĩta mũcemanio ai ngiona kaca kendete mũcemanio rĩu nĩ ũtororokirie nĩ ndoroki niĩ mwenyewe ndĩrona atĩrĩrĩ it's too much it is too much tondu hanire ni ona ti atĩ nĩ maica atĩ macio atĩ ũrebi ũcio nona ũrebi ũrĩa atĩ wa gũthira niĩ nĩ raha cia ndĩrahurũka ndĩraigua gũka wĩra ndĩrenda gũthiĩ niĩ ti atĩ ona nĩ njohi atĩ yo atĩ njohi ĩyo ya nĩ waganu nĩ wa bururu kwanja niĩ bururu itũ akĩrumagia ngari tũtiĩ kũrĩa twathiĩ tũkĩona na manga tena mwende exhaust gwake gwakana gwake gwakanĩte hĩndĩ ĩyo
ndio gwakanite ajogu ajoroge bado nake gwakere NIPS ni brand itikite muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigaciru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko NIPS Technical College uri na mweke ku join June intake guthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Sociedad Campus Shitu, Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue, Hakwena Railway Station Roundabout, Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onekana Ogate Rogai Campus, namba ya dhimone 0721 107 701, kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Neza vita na ndagika 32 mathaa ukamenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimanua Matangi ni kumenyithia ene broti ara matarihite marihi matiri na ng'undu ni maraheo 100% waiva ya ndoco cia magoti maria matarihite o nginya tariki 30 mweri wa gatandatu mwaka uyu turi nigetha kurekerwo ndoco eno ene broti no nginya marihi ma ng'undu na tiri o tore mendekithitio ni watho nigetha urihe cera wabici ya sub county yaku nigetha uheo bili ya broti marihi ni kugerera Cooperative Bank kana kugerera County Government Paybill neo 4162022. Tuthiete wega guku ni gwa kameme kayo ka muingi tugicanjamuka ni turagucokeria ngatho ni gukorwo wi mitambo-ini. For the first time we have super numbers online wanafika huko ma 11k 12k die muhuthu ni andu metuaga yandu matenda kwa admit this out andu akai njiraga this out tigai kunyonagia dibati Basi andu 10,000 ni Facebook uri iredio na nginya na matatu-ini hambari nyinyi cianire baziga na nginya cia kura gwitu msoko huru na 2NK na Cross Road na Moline. I tell you na turaga cia guthikura kwa karoroha. We love the Lord. Riu ri ni waregenyuka riu ndaregenyuka na ngai andeithia we itakamucemania ngiamba ona atiriri kaire tugaka ndira date ri kenya mbere karehe muci undu uyu nioneka ni hada ona atiriri kindu kiria ngomba gwikari ni kaire tugaka ngomba kurehe kugucia gikagucia karehe muci ndakarehe muciri ure ne gutiga kwihanda ure ungi ndakinya akimenya ndu haria ugo menya nginya ndarehe mundu ru ndana cuguri ndwikire riri mundu uri ona utangienda kumugira ringi yes ndwikire mundu utangienda ndakwira atiriri ithuĩ nĩ twathũkĩte nona mũkũri-inĩ wa matunda atĩ ndeteirwo nĩ borithi Thika athugumĩte roundabout ya Thika tigana ũhoro ũcio kanitha-inĩ nĩ kecia tigana ũcio ona rĩrĩ ndio ndarĩ kwa ceki wa Pokis kũrĩa Thika niĩ ndanyua kũrĩa Thika rĩ nginyua kũrĩa Thika kwa ceki wa Pokis ndanyua rĩ ngiuma ndari na Kenyatha na twana ka gym ndari na Kenyatha na taritari cia nginyira ciria cikona to bid to rasta kala na t-shirt ndete kwandika gwekira muno ya Arsenal riu ngithie ku twari na Anto muthuri wetagwo Anto wendagia muthanga kuria haido nirathia gucera thuri metagwo Bismarck kuria Thika ndendete muno guthie Thika ni watu ndire you have an attachment with Thika tondu Pokis ri ni hari ikeno tondu gwakinya kindu nyanya gwacihukaga na cuma gwacihukaga na cuma ni ndendete ni maharuruka na cuma Pokis ndio rathiaga na Mercedes riri ndakoretwo ndagura Mercedes njiru ingi ndirendirio ruri yari BH hindi yo ri ni ngiuma rwi ndio aigua ndatwarirwo borithi ya Thika ri ni ndauma ri ngigwa guthuma ithe Thika ugingira Thika iri ya roundabout ye Kananathi o Kananathi ni kai ngari ngirugamia bara ndaingiririe muthigari wetagwa Ngata Tyson wa Thika ahurire ruhi rwa Ngata
ngeigua nĩ ma ucio nĩ mũndũ wa ngotha gitonyo gari yake ga KDX are nako muthigari ũngĩ agĩtwarithia gari yakwa gitonyo Thika ũthugumĩri na gitonyo Thika ũrenda kire kũrutwo nĩ aceki wa Pokis na Anto na Ben ũrenda wadari MC wake woiki nĩ mokire kũruta na nĩ ndatonyo thero ya Thika nĩ gatawa nĩ ka balbu ngikora macambiki makĩrĩa ngikora macambiki makameme manyite kũu ngĩtonyo kũrĩa story Polisi igwa thero githeko. Mwigazo thirerio na mnyamaze. Turahura stories ya kabungu thiku. Atiriri. Oguthiete Pokis ni keno. Ini. Ukinyua ati gukinuka ndakinukaga. Na ndoraiga mathaa mangi. Mathaa mangi rudikire wira guku. Nyanya kure Pokis. Goka ugacunga. Nyanya ni kwaharuka gona ciuma. Bona maumite wa matari nguo. Mwana ke wa kuria muzee wa nyama. Akiri ono guo. Tuitoginya irabu cia tawo marito mage ku Karumaido. Hajunge kuja kindu. Kuda muheu. Kage kuire. Riuria mucori. Ni ngeje kwita kamucamani. Watwara muhiki kuria gwaku. Ndamutwara mucie. Nduka mucie ni gacoka urugari ura wa mutumia. Koguo ni gukoragwo na urugari. Ni gwitua mwekuaga. Ege ngwire. Ndukanahenio ni mundu. Atumia ne abata gai atumia ne abata muturene wa mundu ndera we no rugare no thaka wa muci ni mutumia riu ndarehe mugurere muci ri ya kwajia guthakara aya na akiri ciakwa iteja kujira atiriri riu ajia gucokia maundu ta mundurume uria mabati wa mbere mamini akua baba no ucio ndiramwetherera tucokanwo we kidogo na ni ndarehe kairitu Gabagi kainukia kuria na ikuru agira my brother uria mukuru umwira riu my brother uria mukuru akoroge pastor etao pastor Kerry imwa riu ni ne ndeciria atiriri tondu uria ni wakiumireri ni hada ri kaya woman riu reke Debag nego kuwa ndio my brother ri matura no ni moidi muhujia maka onanze sawa euri ge kairetu isoka gyoka ge ihoria twina pastor mwatha kibani uyu kimkim twina pastor mwatha kimkim na kegia waka mawe muini na nene uyu wasami nene nene twambanirie tene ngimera atiriri nigetha maundu moke mathiete wega ri tuthii kwa kairetu kariku gaka ni karitu hindi ni kurehe na gutharikira ngata ni atharikira ni karitu ndio riu ena yuria asen gwizia ria yuria mieri minini ni utharikire biu nage yuria asen riu ena yuria asen ngithi kwao uria mangu mitero kwa njui nie ngithie ngikora andu ao na nie ngimera riu ri hidio my in-laws baba wao na mami wao ni kwihariria meharagiria kuma bururi-ini mathii magaikaraga USA ngithie ngiaria na family iyo andu ega muno ona matiandengaririe no ni manjirire riu ri gaka kairitu ni gugibatara riu ukiformalize maundu mena tondie kirati murituri ngugitigo kanyamui kende kia ibuku-ini ni kuri kanyamu kuo ukungiona ng'ori yatwarite tario manga yaki oria wakezia dia twarite onaki tario manga o igukurunda bia riu ndona kendike muthuri yana gikia tuindo uguo akairetu gikineo na ngoro na roho safi na riu ndakinengerwo ri tukikiinuka kiambia ngiona reke nyambia gucokia maundu na ki na mucigio ngeja gucokia rutu maundu uria mundu ka we mwene eyariria ri na aria aragirio nio ri ngeja gucokia tundu wega nanja gucokia tundu wega ri tukinyitana Kamau wa Ndutu ahadi Kenya ndatwika ambassador wa ahadi Kenya wa Central riu ndacoka ahadi Kenya ri ni ndanjirie gutwika challenge ndathi na guku ndona uria andu mena mathina ndona uria andu mena Ndutu ndona andu ni ngiona I'm so lucky gukorwo
hana uria hana despite ni ureitaga uitanga ati uroka ginya wira gabi gucuka ini toka uku gacuka gakoma au ngenyui kiraire ngenyua tonya kaibai gatonya kaibai dai gorito itho ngona ibite gatonya no ngikora ndatenjirie nona kinya thaici niwe gwĩjĩtaga bishop waingũragia tũitho ũguo ngona ibite ĩndĩo aigata amemerekie wika renda warie ngwaria njugi atĩa nĩ ũndũ ndĩraririkana aigũra ũguo ngona Paũlũ aibite rĩu ndakenagia na mũgeni tondũ nĩ ngũgĩkoma gacũnga hau tanyitĩrĩra hau ndĩmbiru o ĩmwe tu o ĩmwe tu o ĩrĩa gĩtũma tũinũke na nĩ mũndũ ta Safaricom ti mũndũ ũngĩ o ĩmwe tu ya Safaricom. Mabingwa huamka kuendeleza kazi, hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20, ama kama ulipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama wawili kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom au M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you. Nĩ thaa thita na ndagĩka 43 mathaa ukimenyithio ni Food Fit. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra famĩlĩ yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Kameme kamwe tigacirigia ndugu itu ona muno makuru na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmameru 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, kwarĩ na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code nĩyo *476# ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022 nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 01103715435001. Alright, nĩ twacokererie na njorua ya kothi Kĩrumba itũ arauga icio rĩu advert ciothe nĩ ciambe cikare ndungata ya betha make. Kĩrumba advert cikare tũrĩa ki wega wa Kĩrumba itũ nĩ arĩ tũindo na ndaingĩrengwo nĩ akũndĩhĩra gũtũiga ithuothe nĩtũkĩrirwo nĩ nyeni. Is the only person who brings the top caps Contigo na bike njega cia ciana na ndirona iciko kila kitu gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩrona rĩu ndakomba nguo ta ĩno ngakorwo ndĩ top. Atĩrĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩengei witũ. Yes. He mũndũ rauga wewe ni mtoi tuko na mtoto tuko na opa kwa studio ni mimi ninanunua KFC. Atĩrĩrĩ. Yes. No gũcũngora rĩu nĩ wĩta kamũcemanio. Rĩu nĩ ndeta kamũcemanio. Nĩ wĩitangire mũno. Rĩu ndeta kamũcemanio rĩ. Ngiuga atĩrĩrĩ. Na Kĩrumba itũ gũithia Eunice Gatei, my sister in love. Ngiuga atĩrĩrĩ rĩu rĩ. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. O mũndũ nĩ ekĩte mistake ĩrĩa ekĩte. Hands up. Hands up, mũndũ nĩ ekĩte mistake ĩrĩa ekĩte. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ nao nĩ gũcokereria. Ndĩ kĩndũ hĩndĩ ĩyo. Ona ndarakĩgũra ona kĩ. Wĩitangire cia thira. Ona nditangĩte ngirĩ nacio. Nĩwanyita.
ngiri nacio we wakimenya gukura kwahanaga guku wira ni muingi wira wa MC ni muingi wagithukuma 300 na ndwiria na muthenya umwe Saudi ni rakomborwo hindi yo riu ndina nginya matatu ningurite nukurikana na ngari cia igiri cia matatu hindi riu ni cirathukuma no riu ona cia thukuma ri itiraguteithia heka undu utigetie andu ni maona wi sawa tondu wina mbia ni urathera ni urekate no uria mundu yakaga ta mundu ri ndureyaka itiga andu makuona na ngari ri so what you see ngiona ngaberi ni gikuriba riu ni gudathie gwicokaniriria hindi otwagia tupia tuona tuindo ngai nake nioe kunyita mundu tugithio guo niguririkana hindi mwe twathiire handu mwava mwakiugaca inyu anake ndigoikana na inyu ringi itamuthimite kaya ni muorora muno ni tuikario thi hindi ni nyandikite nginya hira mwira hindi ni ndutite hira mukwao Nyandarua na ngamwandika riu niwe manager wa Kengei Live hindi ni ngeretie riu ni njigite nginya TV ya Kimathai riu ni raja gwicokera ici hindi ndecokera ndekire tundu tondaigire studio ya kurecord nyimbo riu maica ni mega mucie Joy na riu ihuni nene riu na yakwe kwa mwana riu maica ma mucie ri no ni ndacokia maica ma mucie ni ndacokia wega biu ona musiru wa soka no ta musiru ni kuraikara wega ona Joy hakwe kuheo mwana no riri nie thiini wakwa ndiraigwa atiriri I am now on the road to change nie gitua matua I want to change nginya muci andu makenja kuona ndiracenjia haya nginya kazi ncia kwa makanjiragia na Ben umebadilika riu ngeja kuona atiri ndiracenjia nigwa riu nginya hindi yo riu mwangi ni acoka njia kunjita kanitha ya gacoka mofamu ni amwita mofamu agitwita muthenya umwe kaiha agitia tunya mutu wa guthima mukingo no iwa undu arabikia kundu andu mararuruka na cuma itondu riri tugithimwo twaikarite au green spot tugithimwo ithuothe ria itwara ta guthecwo agekirwo haria tugekirwo twabatagia kwanja twambite kumaka hapa pasi gakwamite abasi akiuga ongera tuwe reke ngwire wetereire ka bateri urainaina ta ibebe urainaina ta ibebe tondu ni uramenya kuria utuangite ema ona to uguo ona tuaga nucio no nureci atiriri ndanagera no akorwo hihi tugithimwo mova mwagituthima ithuothe nginya muhindi riu no mundu guikaria gake kakwira reke ngwire ni mundu guikaria gake karorete yo no la muiretu aikaragia ga pregnant kit kioro akarorete yo ni guikaria gaku kona gathonga gatiga cenjanio gacora kamwe riu ngai ni kwira mwathani ngai gatikaume kange mwathani gacora kange ni ndakua ukiurura turagikuaga nginya kurugama ukenyita u ngai ateithie gacore kamwe no ni ndeciragia atiriri ni ndeciragia no ngoro itari handu ndirakena ni riri ni uri opara kana ndaranyita ararigurikie turathekia tukamake mwana maybe tunasema your meat is almost coming your KFC is almost they are delivering turahangira continue typing ona rugalo no urahangirwo ora maitu kanyamwa bata ukinya nurenyita ikumaka na kuhihia na hinya na gathino keho ukira mwathani itose kau kamwe acora kaigane kakiabata kegwire no nini ndeciragia atiriri ni no god sawa tondu Joy ni athiete kiriniki na kiriniki ithu mutithimago na ndari anjira undu riu ngeciria no god sawa no tondu ndari aroiga ri no tondu ndari anjira ri ndiramenya no akire ndeciakire kai ndeciakire no ni ngeciria no god sawa ni ni gagithii uguo tugiuka wega tukiona tutiri arwaru tukiwa twithime after mweri umwe okorwa tondu twere twatiriri munyamo uyu wathimwo muthiri nithime ringi ni wikara thakame thiku thate kwinyitia ri twetere thiku thate ningi cikinyeri no ni tondu ni athi kiriniki ri ni ndirecia ndi sawa no ndarakwira
Mwanyitia thiko thate. Mwanyitia. Etwanyitia. No before tuthie clinic ri tuthimo ru ringiri. Ria gwicokera ri tugitwo clinic. Kwaja nilirikana Joya njitire ngiumera wira. Kijira upitia hapa kwa hospitali. Gimori kuna ushida. Hapa na daktari sasa kuongea na sisi. Kimenya thiko ile thate cia gweterera ri. Angahe undu wauma. Gikinya thibitari tugithimwo tukirutwo no dagitari ucio na agikuruta thakame ri akorwo ndaigua kumwira we njira kandi sawa kone ndakua ngwe riu ri twithimwo tukiona kau twi sawa reke ngwire aria twathimirwo tukioneka riu tutiri handu fulani ri tutiri thina-ini ri ni ngiwa angikone ndetiria mirimu ki gikuo accidents ke ndikwa na maundu macio ringi ni ngeja kuregeria company riu ngeja gutiga gucera muno na andu aya turacera nao tene papasi ngeja gutiga gacera kau ngeja gucera na Mwangi Pastor Mwangi ngeja gucera na Kamori ndiori manyo kaguku yari agira PM Matumbi riu ngeja gucera na andu akanitha ona ngeja gucokia ngwataniro yakwa muno na Archbishop wa Ng'ombe ngeja gucera na gucaragia wa Ng'ombe uguo riu hindi yori ngeja guthiuruka makanitha ngeja nie mwenyewe ri ngeja gucoka makanitha uguo uguo chini ya maji ri gihoerwo chini ya maji na ndienda kwira andu ndiracoka kanitha gihoerwo ni Pastor Kinyanjui ri no deliverance ya Nakuru kimenya tare kihoerwo we gihoerwo na kibatithia na kibatithia ngimwaru rita riri ndenda gutwika ndicua ndabutithirio idi na tumaye tura tunini nida rui ni akenida rui orabatithio chini ya maji ni uri ucinite ni ajinete ri ukinya ndirona andu mona tarahonoka ri ta me kwaja maundu makwa ukimenya atiri guhonoka na no tirendaga guku Kilimani Mams ndakiri admin ndakiri blogger wa Kilimani Mams guku ni ndahurukia andu na kuhura nginya teti guku ma Facebook na andu ona dia kihonokire atene ni njukira rucine nga post Bible reke ngwire ukirindwo ndienda kwira andu na ndaugire atiriri guhonoka na batithio njikare chini ya maji na dikwenda maundu mandu nginya ni ndake ukirinde nginya ndatharitie Facebook yakwa na ngamga dikwenda stuck tondo na ndate hida inene muno riu ri ndabatithio ri ndukangihorera ndabatithio gitunga ngeina rwimbo ngeina rwimbo ngai nduthurira githima niguo ndigakue ngeja kuigua kanya njokerera tondu roria ngiona atiriri ngai thutha wa metungumania macio mothe ndaina rwimbo na rwa hit ngai nduthurira githima niguo ndigakue riu hindi ukinya baba ni etikirire ni oka Naikuru baba ni twacoka no riu nginya twacokia ngwataniro njega muno na maifatha uthuru nake acokie Naikuru atekuigua mwiri wega riu ni ndaja gutwika responsible guthiaga Naikuru kurora baba wiko uguo we ni ukuririkana he gitiribo we ngai atuonekanira muno ajira nene we kuborogo chikorea baba ngai ri nake gwiciria niaga ngai etereire njoke kanitha nie ndimenyaga kuria mbeca cia umire ndacoka kanitha tukinyitana njamba we ni umiwi we ndiranyita twahura biacara reke biacara yagire reke ngai atukire ni ndakihura biacara kwanja indo cia nduthi aga ngai etagirira njoke kanitha nginya Nissan ciakwa iria ciarĩ matatu ngĩcigĩra cikianjia kũrũragia indo cia nduthi igue ni aga ngai niguo endio niguo rĩu Arsene gaciarwo rĩu Arsene gaciarwo nao nĩ mamuvire on rĩu ndĩ sawa na ndanjia nginya gũcommend bridges ciakwa naya tondũ rĩu nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ despite gũkorwo nĩ twatiganire rĩ ni ndĩrenda nĩ ũndũ wa mwana rĩ ndĩrenda mwana wakwa arĩ eki arĩ thĩna yusi na rĩu rĩ ngai nĩanjia kũndathima na nĩ njenjirie ni ndacenjia biũ ndacenjia ndacoka kanitha ndanjia coka kũhunjia biũ
ndahunjia biũ wanjĩ gũkinyĩra aya ĩni na twaiguithania na twa mend bridges twera na tũtigacokanwo no mwana ndakarĩ eki koguo mũtigacokanwo asa rĩu sa nĩ no acha ndũĩ no nginya ngagĩkũria Bishop nĩ wa mũtumia ũmwe rĩu rĩ ndũngĩcokanwo asa rĩu nginya thĩ gakũnjwo tũragĩcokanwo no mũndũ nĩ akĩhikire naro gĩakĩhikania ona ndakendaga gũthiĩ ũhiki nĩ ingĩathire nĩ ndetĩtwo rĩu atheki aki nĩ ndetĩtwo ũhiki tũtirĩ ũthũ nake ciani ithuĩ twaciteranĩire ngoro tene nĩ andũ maroria haha kana no aheo second chance ndũĩ no nginya ngakĩũria kĩrĩwe nda host ndũĩ ngwĩrire spirituality is talking the truth. Yes. And when you speak your sin out, you are not a sinner. Yes. You are born again. Kwaria mehia ri Paulo ne ugatiriri ni ndoraganaga kuga Paulo ne oraganaga tikuga ni muragani. Yes. Even ni twaririe na tugi actually we are friends. True friends. Yes. Atutire issue we no na no wa drop mwana. Tutire thina ithui tutire thina ona ni twaragia ginya na thimu. Ona umuthi no ujerire tira na mwana ai ndina shuguri ndamwera sawa ni ndirathi kameme urehe tutire issue tutire thina tondu tikuga tondu mwatigana na mwendwa waku ri ati ru mugie uthu ukinyaga wakuragana no this world has got choices togo mutingicokanwo no tutingicokanwo tondu mutumia wa mundu okay no mwana tutingigitiganiria tondu ni waku tondu ni wakwa the child is mine I should take responsibilities as the father akinda aciarire yes na tikuwa tondu twatigana na mundu ri riu niki tugiothwa atona mugicemania bara no murange na ngari no the world is a free world heana iteo na tondu tinywa mbere gutigana na gutwire gutiganagwo ri tata kirinywa mbere niguo gutwire gutiganagwo na no njaririe nginya mundu ajigwa tha ici ndimwe atiriri gutwire gutiganagwo we wanatigana na mundu ri tigana na gubanga gore ungimuraga na makara muturanie thino na muri arata na kumucambia eni niyo twakiaririe na ngirakezia ni ndacokire kanitha na ndirahunjia riu na niĩ ndahikanirie na we no amuvire on niĩ ona nginya agĩko hiki nĩ anjĩrire na no ndagũthi nĩ ingiathire tiga baba akuire rũcinĩ rũu we tũririkanaga baba akuire rũcinĩ rũu na nĩ andeithirie ndonete rĩrĩ ndonete wiki ũcio wahota kũngũtha wahota kũngũtha nĩ njokire kanitha rĩu ningĩ ndonete wahota kũngũtha ũgĩturendi mũno nake anga mũthee agĩka mathabu kĩmenya mwana wakwa ndegũcamba kehurũke Babari yogoturaga Saturday ori muthenya ucio kezieka wohikire muthenya ucio kezieka wohikire baba ngakimenya atiriri tondu hiki wahota guturendi mwana wakwa aina me ngoro na acokire kanithari kegua rimi baba ndiwe waturendire na ningimenya kiumia kiu o mundu oka gwakwa kundehera condolences kekira mbica keturendithia Sakaja nao Sabina nao kematurendithia gematurendithia kĩhĩtũka tondũ no ũngĩaiguire o kaũndũ we you are human being mũndũ wanagũkenia rĩ ũcoke wone akĩra mũndũ ũngĩ aĩndu rĩ no ũkũigua kaũndũ na gũkũ nĩwebangire ũndũ ũyũ nĩ mwega katũtige ũndũ ũyũ nĩ mwega Ngai rĩu twĩkũma rĩu rĩ gũkũ nĩ ndĩbangire naguo gũkũ rĩu tũticokanwo nĩ muvire ona mũndũ na nĩ mbete nĩ mbete nĩ kanitha na niĩ ndĩ Kenya na ona mũndũ wa mũrĩmo we gekũritũhe baba nake akĩmenya ndũgũthi kũcũmwo nĩ ngoro baba akĩmenya ũyũ nĩ akũigua ũndũ akĩmenya ũhiki nĩ ũgũthio onawe ndagĩtanyaga nĩ ũgũthiĩ ũhiki nĩ wagĩthiaga ona huicu
papa nake akimenya gukua muthi ila ni ndale wako menyerera ngoro yaku wewe wale wako menyerera ngoro yaku ni uguka kugira kameme actually kegwire they had my blessings. Yes. Nili diari na thina ona diari na issues no haria wewe mundu ona rata kwa ni moi. Yes. I had no problem ithuĩ nĩtwaiguithanĩtie na tukarikanĩra nao rĩu fate. That is fate. No wacoka harĩ hao mundu ri wacoka hao mundu kona atirĩrĩ ihiga rĩa thiĩ kamenya hena ihiga rĩa thiĩ no arora mwena ũyũ ũngĩ ukona bado mũciĩ ndũnarehe koru ukona ndio sawa ndio sawa rĩu mutheke akĩgia no baba akĩmenya atirĩrĩ ũikio wahota gũturendi reke ngue agĩkua thinacara twĩkia reke ngwire niĩ nĩgetha thararie ũhoro ũyũ gũturendi reke ũhoro nene watoria nĩetwo baba wake Ngai ukigĩa bahati ndwathire ukigĩa bahati ũhiki waturendaga nga Jumamothi ĩno ĩngĩ twathikana ũgĩkorwo watharwo nĩ Ngai na kĩũndũ kĩu gĩa sinki no wega nĩ atirĩrĩ. Yes. Nĩ twakoretwo nginya twaiguithania what is the future of the child. Yes. Twakoretwo twaiguithania future ya mwana is it affected? No. Hau nĩ ndambĩte kuuma naho ndirĩ na thĩna no future ya mwana ĩgatuĩke affected tondũ ithuĩ mahitia maitũ ithuĩ rĩrĩ hatirĩ handũ mwana ahĩtĩtie so mwana enjoy mũtũrĩre wake toria angĩenjoy wĩho na niĩ ndĩho. Mwana ndagatinithĩrio mĩago yake gĩthomo gĩake maica make na ithe na ithe na nyina akũrĩ oĩ birthday ciake itikanatĩre kwĩhumba gwake kũrĩa gwake gũtikanatĩre ithuĩ tũkĩiguithania. Actually they had my blessings when ũririkana nginya ndathire niĩ event ya Kezia rĩu hĩndĩ ĩyo tũigacagaca-inĩ ĩyo nĩguo ndamĩerire atĩrĩrĩ rĩu niĩ rĩ nĩndacoka kanitha and I'm very serious this time. Actually niĩ harĩa ndacokeire kanitha tamaka nĩguo ndagũrire kũrĩa njikaraga thaa ici kĩea na ngĩanjia gwaka rĩrĩa ndacokire kanitha nĩguo ndagũrire kũrĩa njakĩte Nyandarua rĩrĩa ndacokire kanitha maũndũ makĩhingũka rĩu tũkĩanjia gwaka na Joy kũrĩa rĩu tũikaraga tũkĩanjia gwaka rĩu maũndũ maica nĩ manjia gũcoka na nĩndoya mwere nĩnda focus hĩndĩ ĩyo ndaiga nginya TV ya Kĩmathai ndaiga studio ndaiga nduka ya kwendia indo cia nduthi you see rĩu nĩndatuĩka mũndũ focused ndacokereria we nĩ ũkĩndagũrire nginya Range Rover nyitĩrĩra hau na ũgucĩrie ka microphone gaka ndũngĩgũra Range Rover wĩ mũrevi ndĩracokia kũmenya indo ũtangĩona wĩ mũrevi reke ndĩhe mbiri ĩmwe o ĩmwe tu. Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Nataka kuomba nyinyi yote wa Kristo tuombee rais wetu apate hekima na ujasiri ya kuongoza nchi yetu. Turona ta tutarathikiriria ikaya ria Mukenya uria muhinyirire. Iwe ta youth aria nini mareyaka. Twamũthaitha tu mũtũnyihirie taxation. Nikienda huko bunge nitapiga no kwa finance bill. Maisha imekuwa ngumu. Tususpend hiyo finance bill kwanza iende watu wa Kenya watoe zile vipengele zenye wa Kenya wataka. Oma wĩigĩrĩrĩku no shaba. Maabitha a ũgitĩri nĩ mararĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanyĩtwo mũthenya wa rũciũ na njatũkano kĩama-inĩ kĩa ma nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega
ni mohoro mathaa mũgwanja cia mĩaraho nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Honge itiganĩte cia ũgitĩri nĩ ithiĩte na mbere kwarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi mũthenya wa rũciũ rĩrĩa gũtanyĩtwo mĩrũrũngano makĩria nja wa cikaro cia mbunge ya kĩbũrũri. Mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa ĩrabangwo nĩ mũingĩ hamwe na ikundi ingĩ cia gũtetera ihoto cia mũingĩ iratanya kũregana na rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 rĩrĩa rĩgatengemanio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri mũthenya wa rũciũ. Ikundi ici iraregana na nyongerera ya magoti marĩa mendekithĩtio rĩendekithia-inĩ rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025. Tuesday tunakuja hapa, Tuesday tunaoccupy hapa. Hii bunge ni yetu, uniform ni yetu, bunduki ni yetu, everything here is yetu. Taxpayers, hata hii barrier ni yetu. So on Tuesday tuonane hapa. Waambie kome na mtumie SMS hii. Niwaambie tupatane hapa Tuesday. Mwende reinforcement hapa. Tuesday tunaoccupy hapa. Members of parliament must listen to us. Tumesema tunataka finance bill, hatutaki hata kidogo. They must vote no. So Tuesday tunakuja hapa tuwaambie wabunge, amuniski, but on Tuesday we shall be here. Tuesday they must vote no. We are here on Tuesday. Waambieni hivyo. Na maya magithiaga na mbere kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrutĩire mũkana ajumbe ya kĩama kĩu igũrũ rĩgiĩ kũnyita mbaru mũtaratara ũcio wa watho. Marutĩirwo mũkana ũyũ o rĩrĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro Azimio One Coalition ĩrathing'ĩrĩria ambunge ao gũgatigĩrĩra nĩ mekinya cikaro-inĩ cia mbunge na kũregana na rĩendekithia rĩrĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi nake nĩwe ũratarĩria. Kuringana na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jeremiah Kioni akĩarĩria kanitha-inĩ ũmwe itũra-inĩ rĩa Kirimambogo Thika, augĩte kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie kwandĩkĩra ajumbe othe akĩo marũa igũrũ rĩgiĩ gũkagũithia watho wa kĩgĩna ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo na njĩra nene, na kũrĩa Kioni augĩte nĩ magakorwo magĩtacũkia makinya arĩa othe magakararia uge ũcio. Thĩinĩ wa finance bill ĩyo kwĩna mbeca nyingĩ mũno ibangĩirwo kũiya kana kũiywo na tũraciheanire. Finance bill ĩrĩa maikĩrie yes mwaka mũthiru rĩ ihinyĩrĩirie aikari a Kenya na mũhinyĩrĩrie utahana. Neno nayo yoko kuongerera ruo harĩ mathĩna marĩa marĩ na andũ. Koguo mũndũ athurirwo agĩikĩrio kura na makĩria arĩa mathurirwo na kĩama kĩa Jubilee matirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga kũgũithia finance bill ĩyo. Wĩna meciria marũngĩrĩru ona ũtarĩirio nĩ mũndũ nĩwagire kũmĩgũithia. Marũa nĩ makũnyita ũmũthĩ kana rũciũ makũmera oro ũguo, na haha hatirĩ ndeto cia kwarĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ maragĩrio nĩ Ruto rĩrĩa twathiĩ kũmaingata ciama, no mũthenya no ũrĩkĩa. Atongoria makanitha matongoretio nĩ David Kariuki Ngari orĩtie ambunge makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ matiketĩkĩre kũguoyohio kumana na mĩrũgamo yao, gũkũ nake wakiri Ndung'u wa Ngenye akiuga nĩ meharĩirie kũgĩa na mũrũgamo ũmwe marĩ ta kĩrĩma. Aikorwo mbeca nĩcio mũgũtwendia titherwo na Judathi nĩendirie Mwathani. Nĩ twamũthaitha mũno ithuĩ andũ a kanitha twĩ kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ mũtigatwendie ta Judathi ũrĩa wendirie Jesu. Na maheana no tũkũmamaka na tũkũmaugĩrĩria kĩng'ang'a-inĩ na Wanjikũ na maitho nĩ arona. Koguo mecirie kana mekũheo mbia kana maintimidatwo, na twĩna example njega Gathoni atwarĩtwo kũkararia Ruto onao nĩ makararie. Kujeni sasa tushikane pamoja, na kama venye mheshimiwa Gakuyu amesema hata Rigathi Gachagua akuje, lakini akuje kama amenyenyekea, kwa sababu wakati alikuwa huko wao ndio walikuwa wanatutukana zaidi. Kwa hivyo wale viongozi wote wamebaki nje, na wajue ya kwamba hata hao wanatumiwa na Ruto kufinya, walikuwa wanafinya Uhuru Kenyatta. Kameme kauka mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Kirimambogo Thika. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose wa Mwangi. Na njatũkano ya athuri a kĩama no ithiĩte na mbere gwĩthegea, na rĩu ndũgamano ĩyumĩrĩtie thutha wa mwaho ũmwe wa athuri aya kuga nĩ magũtabania igongona rĩa gũcokanĩrĩria na kũnyitithania oro hamwe na kũrekanĩra kwa ikundi cia ngati oro hamwe na Mau Mau
hĩndĩ ya mwito wa rari. Wanjiko mwandĩki witũ wa mohoro nake nĩwe wĩna riboti ĩno. Rĩu ndũgamano nĩonekanĩte kwĩyumĩria gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ya athuri ya kĩama kĩa ma igũrũ rĩgiĩ igongona rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ mwahũ ũmwe tarĩki 22 mweri ũyũ, rĩrĩa maugĩte atĩ nĩ igongona rĩa gũcokanĩrĩria, kũnyitithania na kũrekanĩra kwa ikundi cia Ngati na Maumau iria ciokanagĩrĩra hĩndĩ ya mwito wa rari. Atĩ mahoere mwito wa rari, bara yarũirwo kũrĩa mwito wa rari. Rĩu rĩ, andũ acio mararia ũhoro ũcio, ona matiũĩ bara ya Maumau, ona matiũĩ kũrĩa yarũirwo, ona matiũĩ yarũagwo nĩa. Mwahũ ũyũ ũngĩ na ũrĩa ũtongoragio nĩ Captain Kũng'ũ wa Mũigai ũgĩkũmithia igongona rĩrĩ na kuga rĩtibatiĩ gũkorwo rĩkĩhanĩka, kuona rĩgũkorwo rĩkĩiyũkia ironda ciahonire. Andũ matikae gũcoka kuoya maũndũ tarĩ itherũ. Bara ya Maumau yarũagwo nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina, tondũ nĩ bamĩrĩ yagayũkanaga, amwe magathiĩ Maumau, arĩa angĩ magathiĩ Ngati. Tũkũnia tũu mũiguaga tũkĩrwo tũkũnia, ti tũkũnia tũimaga na kũu, nĩ andũ a kũu gĩcagi, mũndũ agekĩrwo gakũnia agatũrwo maitho atĩ nĩwe kuga andũ arĩa a Maumau. Mũrũ wa nyũkwa nĩwe ũrakuorota atĩ wĩ wa Maumau. Koguo nĩ ũhoro ũkoragwo na ruo rũingĩ mũno, tondũ andũ arĩa moraganire na andũ arĩa monanirio nĩ andũ a nyũmba ĩmwe. Na ũhoro ũcio twaheo wĩyathi, Mũgathe Jomo Kenyatta nĩ etire athuri na ũhoro ũcio ũkĩario na gũkĩrutwo magongona. Mũgathe Kenyatta andĩrĩire akiuga nĩ tuohanĩra no tũtikariganĩrwo. Nĩ kumana na ũguo augĩte nĩ kũhũthĩra hinya wake thirikari-inĩ arĩ ta mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtugo na ũndũire bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra igongona rĩu rĩtinahanĩka. Ndĩmakanie mathiĩ magacarie mbia na njĩra ingĩ, na niĩ nĩngũhũthĩra wabici ndigĩrĩre ũhoro ũcio ndũgũthiĩ na mbere, tondũ ndũrĩ mũndũ ũrateithia. Kũng'ũ orotete atabania igongona rĩrĩ akiuga nĩ nda ciao marahang'ĩra kuona igongona rĩu rĩtigũkorwo na ũguni o wothe o tiga kũriũkia ruo na ironda cia andũ arĩa matigirwo na ruo. Na andũ acio nĩ ndĩrerirwo nĩ mararĩ kwa gavana, na ndĩrerirwo nĩ gavana we mwenyewe, magĩthiĩ gũcaria mbeca ngiri magana maigana. Koguo nĩ andũ ahũtu, na tondũ ithurano nĩ ciathirire rĩ, nĩ nda ciao marecarĩria. Gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM. Njĩtagwo Wanjiko. Nĩ ngatho Wanjiko na nĩ ngũcokereria haha na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ ciehanda thaa 7. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩ gũtagwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amũnine. Rwega rwa kĩroho. Nĩ ndagũtĩĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Oh yes, thank you so much. Nĩma wathani wothe ũkoragwo wĩ ciande-inĩ ciaku nĩ thengio Ngai, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Monday. It is a very unique day nĩ tondũ ngũrehagĩra njorua cia kothi every Thursday, no nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Reverend Ben na gũkorwo ena igongona wiki ĩno, ndakorwo ngĩkũrehera part 2 ya njorua ya kothi rũgano rwega rwĩna kĩeha, rwĩna motaro, rwĩna kũnyamario nĩ thĩ, rwĩna kũrĩa thĩna, rwĩna rũmena, rwĩna everything. Na nĩnjũĩ ona ũgĩkenaga ona ũgĩthekaga Simon Mũracia mũ UK na arĩa angĩ, no ũrathoma kaũndũ no gatiga kwĩnyarara. You know, he's giving his testimony. Nĩkĩo tũratheka throughout, tondũ gũtirĩ testimony tũngĩruta nĩ ũndũ ũrĩa Ngai atwĩkĩte ũgakorwo ũkĩrĩra, koguo tũgacokia ngatho. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndona nĩ mwahe Reverend Ben mahũa when he's alive at 11,000.7 live. Oro tocio wonekaga gũgĩkwo kĩndũ kĩtagwo inaugurations. Wageithio nĩ Kĩhara wa Ũtugi. Oh, thank you so much. Etagwo chairman Kĩhara wa Ũtugi kũrĩa Naikuru. Asante. Na wageithio
ni Dr. Thu. Thank you so much Dr. Thu. Dr. Thu na mukoraga ale vote for no yajira. Kumbe nikyo wanyandikithagia medical report. Yala doke. Tondu kaka ndai burwaru. Muhende wa exhauster araiga mitambo-ini twari oru ni Ngai watutherire OCPD njega irungu goko muri ingi muno tutingihota kumwandika. Umuthi ni muhende utinda mugunda akirima na kurithia thamaki. Kisenja araiga mitambo-ini wa kuria mwena wa Mung'ethaniro FM. Ona mutheke hejo. Jamrek araiga mitambo-ini. Umuthi andu ni maremirwo ni guikara kwao maikara mipango ya kando. We thank you, we appreciate you, we love you so much. Pastor Kuria ni ndakuona urauga we mitambo-ini. Pastor Kuria, thank you so much. Mutungatiri ni gatho turacokererie kwemwe kuria njorua-ini ya kothi wa Karura wa Nyutu. Ona we ni atona kene aremirwo ni guitheria kuria kwao. Ndungihota ni ithu twatuikanirio weru utherio kioneka. Yone muri aguku. Yone baile muri akayu. Gaka kori juno. Ora Jeff Kuria. All our colleagues in different media platform. Maina Wakageni. Yes. Let me tell you, Maina. It's burning in here. Yes. Nogagioka inauguration kana agakorwo agoka kana kwao kama inakageni kwaga guka ni kudumira 20 na kwaga gutea maguta. Kwaga gutea maguta. Na niĩ no guikiria mwaki. I tell you, Maina. All the mego. Wageni Pastor Kiongo. Thank you. Alajira mimi nakujua vizuri. Asante. Tumetoka mbali. Mrs. Kata. Aya, onake guku. Unyoka. Matingihota guikara kwao. Kamau wa Express yo nake kwa mwatura nake. Kamau wa Express ri. Ria ndenda yenya Maban Forest ri nake ari makanga. Niguo arauga. Agutaithetie muno. Yes. Ona wakarinde. Wadeithi. Wakarinde wadeithi. Atire ni mugokereho ko muruta we. Geto ikariei Kamau wa Teams College. Shoma cia gucanjamuka no tugukiria ni muthuri gwitwo Muinami wa Petans. Thank you so much Muinami. Turathomire nao ira mena githingithia na Ben Githae. Ndiramuonire. Turathomire nao kura JCM. Na wageithio ni Mwangi wa Hira ri. Ona ekore akayore. Ona mundu witagwo Anita ni muika boto ikiraga butu. Heroka gututhondeka kope ni undu wa gugoka igongona. Aranjira kwitwo ni taxi driver witagwo Eric. Yes. Araiga mitambo-ini sana ni asante ni mubea muno. Gerard witu Mr. Gerard Mwangi Kario. Yes. Arauga agobuatetio. Akura ndo majuwi. Nwageithio ni Alex wa jamii. Pishori rais mena mundu gwitwo Jack. Jack akoragwo kuria ajuria mwanake wa Jenga igana atia. Amurere muithikiri. Endagia muithikiri kuria na ikuru etagwo CJ Bikes. 10 years old. Na marutaga na mundu gwitwo Alex. Alex akoragwo kuria na Kuru uniforms. School uniforms. Na no ageithio ni wa Kanai. Thank you. Waka. Ekore Mombasa. Wacoka wageithio ni Stan Damason. Na kairetu kanene ka marketing kuria duka citagwo Ashley Furniture Home Store. Meharia Sarit Center maruga ni maratuthikiriria. Na ni marahire wira wa gutuika ambassador. Ngamwira kwina 50%. Kionelejero kindu. Ya accessories. Wageithio ni wa mucina. Itha mucina ni papasi. Papasi. Na geithio kama itha wa mucina. Enda itha wa mucina. Eso ni kwa ndoke njorua yako. Ya wageithio ni Jose wa gucorete. Jose Abs ni arokete kura kanitha JCM na Rajora. Bisa thaka biu we. Na he muthuri romereria muno retwo kibe wa Damis retha kuria gikomba. Niguo kibe omereria biu. Nuramwaka biu. Mena thumbe Python. Ni ndamaigua. JCM UK branch tuko nyuma ya Bazoo. Ucio ni Stan Damason. Kuna makora UK makoragwo na Amea Kangethe. Pastor Jane Muita makoragwo kura UK. Ni kanitha wa JCM. Twina kanitha inya internationally. Wow. Twina kanitha Canada, twina kanitha Germany, twina kanitha USA kura kwa Pastor Washira, na twina kanitha kura UK. Kura guthomagwo ni Chris Kibiru. Ini mundu gwitwo Gerard wa Homeland. Na ikonya maitho ma bururi. Acio the ni twa mutambura tutihota kumugeithia inyuothe. Peter Gothori. Thank you. Wathiururuka ri. Aranjira twanathie nawe handu rwaka. Ukigura tutaska twamike pio kihuria Ngai.
ona mundu gwitwo MC Muthendegenye thank you so much tugucokereria show-ini tondu ni tuthiete wega na ni twakena muno gukorwo twina andu aingi muno maratwirorera, andu aingi muno maratuthikiriria na riu ni watua itua ria gucoka kanitha. Riu ni ndatua matua biu na riu nie maica makwa ri hindi no ndirahunjia kuria Gacoka ni ndirathi ngahunjia makanitha maingi riu maica makwa ri nie makianjia gucenjia ni wanjia kuregeza kambuni riu ri nginya riu ni ndeherera na ndacenjia nginya company actually hindi ro atua matua ma gucenjia aborore ni hatumaga njihie ni hatumaga thuke tondu nagatiriri if I continued like that ningia mesire maundu maingi up kire muthike ningia mesire maundu maingi up riu ri indi ndacenjia ri biuda ni ndacoka kanitha wega na ndabatithio kinya maji ndienda nginya kwira arata matikoneta ndakiga arata matikoneta ndakiga ndahoerwo ndabatithio na ni ndacoka kanitha ndanjia nginya gwikira tuthutie ndathie kuhingurithio ria kanitha haha Kiambu. Pastor wakwa wa JCM ya Kiambu ri etagwo Pastor Mwangi John ndathi kumuhingurithia hindi onake ni ahumbo nguo idi atuika church leader na hindi mbere evangelist na akiambiriria idi ire korwo Kiambu town Mwangi ndathi kumuteithia kuhingurithia kanitha riu ndikire riu kure ndikire ndiko riu nake Mwangi ni atuo church leader no arahe gitio actually nie ni ngena tondu Mwangi John anjirie kunjita mugathe tene riu tia tha icio arenjetaga mugathe bishop wakwa riu ambirie tene niwe pastor wakwa wa JCM ya Kiambu town akianjia kumuhingurithia riu kanitha riu ndacoka ndanjia ku engage na maundu ma kanitha riu twaikara biuri riu no igwa we ni uririkanaga ndagwitire kuria gwakwa ndarikia gwaka nie ngimenya ona ndikoba gwita arata kuingura nyumba nie nguja ndiekire house warming ndetire o Archbishop wa Ng'ombe magioka na Archbishop na Bishop Kariuki wa kuria Nyeri riu nie nitokire kanitha na na idi ndetekirika nginya twambia kiama kia idi gya kuiguithania yuthi yari ho yaremete muno idi yarumaga hunjia nie ne nyitithitie pastor baba yao riu ndacoka kanitha ri na ndacokire ndi serious ndacoka ndi serious ndamenyire ni mukumenya miaka ira ndirateire na gukunja ndacoka kanitha riu ndi serious na ndaruta nginya Joy Catholic Joy wakwa thia Catholic tanie muruta Catholic riu ngeja kumutwara idi riu twathie kanitha ri ni gicoka ndi muhiu riu nginya ngeje kunyitithania youth ya idi ona group no ikoragwo ho nginya tha ici itagwo AIPCA Peace Forum ikoragwo na Jude Dora mundu itagwo blogger itagwo Alekush pastor baba yao Deacon Yugi Wacira wa idi makoragwo kuthini awacira makoragwo ku riu tugithoreka group ya kunyitithania kanitha wa idi na ngimetera ndi anene muno haria Sahara ngigura mburi 15 wow ngimera riu ri ni ndiracokire kanitha twagerie maundu ndiracokire kanitha twagerie maundu tukiria mburi kuria Sahara na youth yothe aria mari kioneki-ini giaku tutige bara riu ni ndajirie kunyitirira youth ya idi tondu riria idi yari na gathina ri riu nginya yahukanite nginya youth riu youth ya makamenaya na mamena andu amwe no makamena nginya hunji yao riu kora nginya imwana nini ri imwana nini cia idi ri cirumage andu ta Archbishop wa Ng'ombe cirumage andu ta Archbishop Njoroge uraraumire gite-ini makarumana kiamba ngejitithia kanjiri na witikie ni hega mwanake ucio ri athomagira Maseno University na ageithike muno etagwo Kanjiri ni areka uhiki athomagira Maseno University mwanake mugi muno no riu ni undu wa hate red ya kanithari agatuika mundu tuhu kurumaga hunjia na ni mwanake mwega muno hindi ukwaja a designaga app ya APCA kabage munyitithia ngimuikia thini ngijitithia baba yao ngijitithia andu igano na gakurubu ngimaikia thini ngimera riu haha mukuma thini twaigua no ndu umwe ni turaria kimwe youth ya kanitha wa idi nyitane makiuma ngioka ngiono ni athuri ya kanitha wa ngijeno wa Dandora magioka makinyona
giugana gitikirana kiacio makirekererio makiuma manyitira discipline hau to date Kajiri ni muhujia Kareho ni muhujia baba arekuci ni arekirio hiki baba yao ni pastor mwega muno riu tukinyitana kiuno kiri ari gihuka tukinyitana riu ni mwatwika arata na company jeru riu ndatwika arata na company jeru riu nginya twathondeka group ya idi itagwo AIPC Peace Forum na neho nginya thaa ici no nguonie tukorwo WhatsApp ni na tuteithanagia na ndauma idi ni ndiaumire group iyo ni tuteithanagia pio na turarehe twari guthika muiretu ari group ini wa pasire na kana gake rimwe ni tuikaraga twakarora riu tugiform group iyo tukianjia gucera makanitha ma idi twacera wa ngigi twacera ku twathie ugutwikira ku mutungatiri riu au no njukite riu twacera muno makanitha ri niguo Archbishop wa Ng'ombe ajitire Archbishop wa Ng'ombe ajitari kijira Beni na githi nduwe ni gwendete ngimira Archbishop ni njwe ni unyendete na kijira nona wira ucio raruta wa kunyitithania ayuthi a kanitha ni ungenetie na ni ndenda gugucokia kanitha kigongona-ini ngamba kigwa guoya tondu naga riu ndacokia ha kigongona-ini ngucoka ndi dikoni riu ndi dikoni ri nona riu ndi athagwo ni Akamori yona ibe abana hale to batara riu ngeigua undu ucio ri ndwambire kunihit tondu ndatuite matu atiriri ni ndikienda gucoka gutungata kuria mbere gutungata haria mbere idi tondu riri riu ni ngiri na ritwa ndina tu biashara haha ndina TV rathi na mbere ona wahonoka ndurenda kihoke ingi ona ndacoka kanithari riu ni ndenda gutungata capacity tari ya kioho ndenda kioho atiru njoke haria mbere riu Archbishop wa Ng'ombe ajira uguo ri ni ndianihitire no kuma hinde yo ri akianjia kunjita deacon wa Kameme na agifundithia gatonye kunjitaga deacon wa Kameme riu twacema na Archbishop wa Ng'ombe ajiraga deacon wa Kameme Kameme kahana atia ngapira Archbishop ni biu ni kwega riu ndacoka kanitha na ndienda riu undu ungi riu nginya azen ndajia kumutwara kanitha ona nginya ni abatithio ni wa Ng'ombe riu ri Archbishop muthenya mweri hindi ya covid witikia Ngai anyitaga mundu ri ino covid ndarora andu marakua ri ni covid ri nora turamitangatha haha ri kwaja gukele ya quarantine we no arikana ni tweritwo nginya guku wira-ini tutikaume turehagirwo irio ati guku aria maingirie rucini ni ndona uri andu mararwara ri ni ngiona cabe angabe ni to ndiramenya kana no hiuke no vai mundu ndo ndamenyaga ndu ya roike ni mahonoka muno hindi ya covid hindi ya covid ri ni niguo ndetire Pastor Mwangi ngimwira ngarita riri uria ndona andu makihiuka ri ndetekira gutuika mutungatiri anga niguitikira uria wa Ng'ombe arenda reke Mwangi aiguo guo mena Kamori marugarugire tondu Mwangi aturaga njiraga Beni cokia nguo kamwira njoke deacon iracokia ti ukorwo wi munene wakwa riu we Mwangi Mwangi ati tuike riu we munene wakwa mwina Kamori imagine Kamori munene waku ndu akua ni uria guguikara twara ihenya uria twaraga njoga riu ri ugitikira nie ngihana ta ndamba gwitikira hanini na gugibangwo nginya ria tukwamurwo na pastor uria pastor mwanake wa Ng'ombe Stanley ndi wamuragwo deacon ngĩambakũra Stanley amũrirwe wika ũroca kana nihitire ũkĩhoria thimũ ndahoririe thimũ na ngĩũra Stanley amũrirwo na gũkũ nĩ Bishop Gatumbi wika ngĩona hwainĩ tũbica twake nĩ twaikio nĩ amũrwo deacon niä ngä amba kuga nä ndirendo na niä nginya nguo nä ndathimä cia kanitha rä u ndanä njoke deacon arabu njikara kare nguthwo pastor nyingire pastor niä ngä ona pastaneri nä athiä rä u nä njokete kanitha wega piu na kwa Ng'ombe nä tå thiaga na rä u nginya kanitha rä u nä njokete wega ngä ona staneri nä amå rwo
Yona waine bica ni ciauma. Ngenda maundu maya ngabatire na itheru. Twaikarakara ni ndona uri andu mara hindi ya covid andu maranga ukari. Ukitikira. Ni koja murata wakwa akiamba agikua wari wana enda ya cuma na twamwitaga pop metal. Yana pop metal ni ahuruka. Kai na ni mundu mutongu. Kiuga atiriri. Eko kaima umurimu no atoria murata wakwa wagitikia mbere na ni mundu wi hinyari. We na nginya mahandu we anendagia cumari. Nie. Ngigwa guoya. We ni wiki covid uria kiarehete guoya guku. Nginya guku na kiarehete guoya. Ni nderire gatonye. Ngimwira riu ni ri. Ye undu wa ng'ombe tuiria ningagiriria. Na riu ni ndona ta ngucoka kanitha. Gatonya ruga ma guku na iti. Na ngiheo muthenya wa kiamuro. Wow. Na ngimwira na ngioya rutha tondu idi ni ugitikaga kahinda kau ga kuhoya ga gwitheria idi no rathi na ningikaria mutumia akwa thi mutumia akwa he mbica onaga ndi dikon ndi na nguo cia tene cia kanitha kanjira nino nyende Joy kanjira nino nyende uhane u na nyita na kedra menya gutungata titheru riria nake ndamwirire mimi sasa nimeona church ndi gutungata ugo ndungataga ndi mutongoria wa youth na ki ngwitikira ure ndirero reke riu ni ngwitikira kuhumbwo guo ri ke ngwire no ni ndetwarire kwe wa ng'ombe mwana wa bishop ri ndi tayari ihoya ria mami witu uri ari rimwetu tondu ni mami witu aratungatire kanitha wa Idi miaka 50 echiaridi baba witu aratungatire kanitha wa Idi agwe miaka 60 ataumite tondu menye kanitha uria withwe twaciarirwo ri ni baba witu wakire chairman wa itinga rietagwo ria mbao kuria ndakwirire riu ni ahetwo mbao ni karathi ngacio arutagira niwe wakite kanitha iyo riu baba witu no nginya ngiathurirwo chairman tondu agaga guthurwo akarugama akauga ni ndakena uguo mwanjikia nja ni ndakena uguo mwanjikia nja na mwathura mundu ungi rucio ciana ciakwa ni karoka hana bunda cio mbao ici citu na cio mabati ajidikoni wahurukire wetagwo munyira ri akamaka akauga kanitha ni tugucenjia uguo mahindi tugucenjia uguo mwathurana reke tu tigie kama wario chairman secretary ni acenjio ona tulicara no reke chairman aikare kama riu ri muthe ni mendaga atiriri hindi yao chairman ni enda mwana wake akorwo haria kigongona ini ndio ni kanitha wari bara ru kanitha wa Idi ni wagirire riu ni hinya muno igwe bara ria akoragwo ku hindi ya muthe witu ni kwakiri bara kanitha ni wahorerire you can go all over na wone ria Idi yakaga nginya makanitha manene riu ni matigire maundu macio riu hindi yo ni ndu wa maundu macio ri muthe ni mekiraga ciana ciao haria mbere riu ni kiona tukituo tumihunjia mundu we munini riu mami witu ni aturagerire muno na riria ndahumbirwo guo korona wonire ni ndapostire post muthenya ndamurirwo 24th of November ni ndandikire post giandika I know the bones of my mother are dancing in the grave tondu mami ni aturaga njiraga Beni ona emurwaru njira Beni ngaiganira riria ngaigua ni wacoka kigongona-ini it was her desire nie ndungate tondu ni endete capacity yakwa uria ndari mwega ndi kanitha uria ndokaga guku taru tuoka macindano ma Idi guku Kasarani ukahotana nguga iyo ni ndari muthaki muno wa mithako ya ngerekano na no yandehire nginya guku riu mami ni endete nginya horo ucio wakwa wa kuina ni ndanjirie kuina ndi mwana munini muno mami ni yeriragiria na gutiri ru mundu ngierire kuona ndina nguo icio ta mami na ni njiguaga uru muno ni ati ndahumbirwo nguo ici mami akuite no ni ngenagira Ngai tondu baba ni aronire ndi pastor and actually my father muthenya uria akire gukua ni urikana twari gwitu taira ngiambata nigetha tuthie na gatonye action station yari Kamidi kuria Kiambu prior day nigetha baba itoke gukua ri ni twathire na Ikuru twina Kamori pastor Kamori na nithu twaheire baba giathi yake kia mwisho na tukimuhaka maguta tondu baba ndakinya wira atiriri nindirerirwo gathungu
nyura humbirwo nguo ni wa ng'ombe cia gutuika pastor muri nyumba cia rukie ukenguone ndia menya maifana ni gukwara wow baba bitu riria nyonire na ngufia ya Idi tondu ngufia ya pastor wa Idi ni ngufia hetwo gitio kinene muno tondu kanitha wa Idi gutuika pastor kiu nikio kiamuro yes ici ingĩ ciothe ni promotions gutuika archdeacon gutuika bishop wa Idi gutuika archbishop icio ni promotion gathe ya kunurwo Idi ni pastor ina ni gathi magongona maingi muno nikiona kanitha wa Idi matiri theru na ngufia ya pastor riria baba bitu anyonire na ngufia na kinyona na githi aririre oh no aririre akijira ina mamuriuma eno ne ngufia o gathugu oi eno ne ngufia morio eno ne ngufia ya kanitha wa Idi oi morio aririre igoko ni ndona dinatungata kanitha tu oi morio oi hakamaguta na uhege athi oi yetekie na rie ndamwikirire ndibei gikombe ndamwire athi na ikombe igiri cia ndibei ora ndiciagia kandi ya mutuani ya mutuire amenyire muthe nawe ni ukumenya amenyire muthe nawe ni ukumenya muruguo ri nirakururirwo riu ri ugwiraga atiriri githi kwa bishop wa ng'ombe ngimwaru nie munene ri nyanyendete muno muthuri ucio kuma ngoro-ini yake ne njwe ni anyendete ngimwaniri ni ndetikira na riu ni ngutungata na ni twaritie na mutumia na ni etikirite riu ndio ni njikite nginya uhiki wa aingi oh ni urikire uhiki nyetekire uhiki ya ndungiamurwo kuria utekete uhiki no nginya kuria wambe ubanya harusi ni thire kwa aingi na ndeka uhiki na ndekira mbete haya riu ri riria piu ng'ombe njuri ni piu ni watua matua magutuika ni ukwamuru akijira na witikie Beni ni nyendete uria ohana ni nyendete utungata waku na uria wirutagira guteithia andu ndio tigwo ru gigibindi giakwa guku gia Kameme TV ndiratwara andu India magathondekwo higo ndirakira andu manyumba akijira ni ndirenda utungata waku wa guteithania ngoro eno koragwo nayo inyitane na kanitha he reke ngwire Mwangi agitwo Pastor Mwangi Pastor Mwangi no athire ginya na Ikuru kugira maratathi makwa wow akiandikirwo riu tondu riu Idi ni mendaga kumenya kuria wahanaga atia ni merika history kau ni mendaga kumenya agithie ginya na Ikuru aikora bishop wetagwo Bishop Muiruri Gatuna amukora akimuherugano Beni ni etikirite kwa murwo na ki Bishop Gatuna ndaregire amwirire turenda kumamurira na Ikuru tondu mwana wa guko gwitu no tondu ni Archbishop wetia Beni riu ni ndetikira yandikirwo marwa magiuka na Mwangi wa Bishop wa ng'ombe akijira we ndigukwamura ndigucokia deacon gukwamura pastor ngimenya nda nĩ haginya ukira Stanley menya Stanley wa ng'ombe ndekujitira tondu nĩ kũra ndorie tũgĩthi kwamurwo nake akiandika marwa agitumira Bishop uria wari Gatundu hindi iyo Bishop Kariuki wa Muriithi thaici akoragwo Nyeri na ndiramwitire muthenya wa Friday ngithi kwa muru niwe ukandwara haria tondu wanyamurire pastor Bishop Kariuki na akiagita kiama gia Gatundu Gatundu kuria andu nyendete muno agita kiama gia Gatundu giikara thi akiuria muthuri wetagwo Waneta chairman wa hindo ari chairman wa kanitha wa Gacoka Kimuri Beni ni ahujagia guku ni moka na Pastor Mwangi ni matuhujagiria kiama gia Gatundu giothe giikara thi makiandikira guku headquarter Bahati makiandikira Bishop marwa makimwira ithuĩ ta Gatundu ni twaheo marwa kuma na Ikuru na ni twetikira ni tukuoya Pastor Ben ni tukuoya Deacon Ben atuike pastor witu marwa makiandikwo Pastor Mwangi na Kamori makioya magitwara guku marwa makihurwo muhuri ni Bishop wa ng'ombe Bishop Kariuki agicokerio marwa riu nie ngiheo go ahead ya gutumithia nguo tugiukana Kamori na Mwangi nginya tauni ngithimo nguo cia pastor ngithimo githi ngofia gitumwo ni gitau pastor wetagwo gitauri ni atuma nguo cia Idi no atumaga ngofia agituma ngofia kuria Thika indo ciothe igicokaniririo ngirwo ngamurwo mweri 24 November covid hano ndio covid hano guo reke ngwire no igua kwendwo ni andu
na ni kwari covid na ni kwari no horo wa kuraihaniriria ni na kiri nie kiamuro giakwa kiihurite nginya njoguo gatundu todamurirwo on a Wednesday yes ngiamurwo gatundu muthenya wa Wednesday ngiamurwo pastor ni Bishop Kariuki Mureithi thaicie kuria diocese ya Nyeri ngiamurwo Joy akiamurwo mu Matha Council hwaini riria bica yaumirire uguo ndina nguo cia mutungatiri Facebook ri ikioerera mwamura ke no ucio mwamura aga mwamura comedian aga mwamura aga mundu ateire muka aga wekatia andu ni oru ni timenya kana andu ni mundu makometetio kwa ngoma na makora niwe megutwara adabane kiriatia ati mwamura comedian ni mwamura mundu ateire muka ni mwamura aga ndo ekegwira andu tiega muthoni andu mangiurio mangiugo gathi kwa ngoma na okue andu mangiurio matingenda ocenjie mangenda turi onyaririkaga andu matiendete mundu mwega mendaga turi pokis wiroragira andu ndinoragira thende cia andu kau makiarurukana ciuma mendaga andu na guku nginyua njohi na ngue ngirigwa atiriri kandu mendaga atia kandu mendaga mundu athire kaya umuthi Saitani akiwa ni akuhonoka andu no kurega uguo ni kuo umuthi mu maraya ngigira kanitha yanyu na nikio igwa ni ngwa JCM andu othe ni moke macenjerie kuo kanisa la watu wote murefini okikare thi ni ukuigwa ku backslide reke ngwire muthenya ucio ni ndahurirwo ngirigwo kaindeka uru ngai nginya ngioria Bishop Kariuki atiriri mundu kote kunjiraga uradonyia mwaki-ini Bishop Kariuki ri aragia wega muno ahorere na thimu akeja thikiriria ngengei nagithiri tagwo Bazu ni gwaragia Bishop Kariuki nagithiri tagwo Bazu ni gukirireria andu acio mahe maitho ni megukira uguo ni Bishop Kariuki ajirire mahe maitho ni megukira ithe tinie ndakwamura I believe in you niguo Bishop Kariuki ajirire ndio Bishop Kariuki aruta guku wanda joy akijira I believe in you. Akibishop wa ngombe akihurira. Akijira ni ndona maundu ya maikaria social media. Don't worry. Ithuĩ nĩ tũna bata nawe ti social media. Serve your God. You have been given a second chance. Ciugo icio cianjĩkĩrire hinya mũthoni. Na niĩ rĩ ndamũrwo hwainĩ ũcio rĩ andũ makenja kuga nĩ thenema ngũthakaga. Gakĩrigwo atĩrĩrĩ. Thenema ndĩrathaka nginya na gĩthii gĩa biũ. na kara nie ngira mutumia wakwa hold my hand gira Joy nyita guoko I am going to surprise people nie ni ngumakia andu ndamwirire itua riria nduite I will not go back gira Joy unyite guoko na unyumiririe tumire tuthie tugatungate mwathani riu nao kamori ha mena mwaki manjirite uramurirwo Gatondo Cathedral gira mwathani ucio nie ndaneo nginya kanitha ya Cathedral kanitha ndana iruhuri eri kinya rogiri kinya rogiri nie ndatwaro ngiuga mwathani gukure guo ndiramburirwo na nie ngira mwathani ino kanitha ndarehwo na wendo uguo na ndamukirwo ni andu a Gatundu na wendo ngumicenjia andu othe maririragiria guka guku nyitirira hau turehe obiru ibwe nirihu umatuhurire mwana na niyo ukarigwa atiriri kametetio mundu kwa ngoma makona neni unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi, Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719077077 leo upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. NIBS Technical College. Goko NIBS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Mushiari ino noyo college iria ingekuhe value for your money. June intake niravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogate Rogai campus na
namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, turio hau mundu gwitwo Chef Gathemba. Yes. Ni ndĩrenda ũgĩe na skiza tune ya thimũ yaku. Ye na njagĩrĩirwo no gũtũma demo N kuri 23175. Say that again. 23175 ũgatũma demo N na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Kũmũrĩ na ho nĩ gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri ũrũmĩrĩra makinya nĩgetha wĩgwatĩre skiza tune ĩrĩa wendete ya gũkenia arĩa marakũhũrĩra. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 45 mathaa ũkamenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimanua Matangi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Nĩgetha ũrĩhe cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya broti. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill Neo 4162022. Hihi nĩ ũnyoteire gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ? Jordan College of Technology Thika nĩ tũragwĩta thĩinĩ wa intake nene ya 1st July thĩinĩ wa our School of Medical Health and Social Sciences. Ũkothomere kothi ta perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, caregiving, medical engineering, science laboratory technology, health records, nutrition, health services support, community health, social work na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru. Oho nĩ tũretĩĩra gũkorwo na skill laboratories cia kĩrĩu. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Mwanangu ni muhimu kabisa na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Nikipika wameshapika, lazima kunja safara ni moja, tapika haraka wameza twaweza. Chakula nyumbani haguzi, snacks wanazificha, lakini najua tatia juhudi nikimpa. Sisi kwa maisha bora. Right, thank you so much. Tuthiĩte wega nĩ njorua ya kothi na nĩ ngatho, nĩ ndĩramũcokeria ngatho mũno inyuothe mũratwĩrorera kũrĩa online mumejaja, inyuothe mũratũthikĩrĩria kameme-inĩ. God bless you so much, mko wengi sana. Gũtirĩ ũndũ ũngĩtũngiuga tiga kũmũcokeria ngatho, na nĩ njũĩ no ũrathoma kaũndũ kũringana na harĩa ũrĩ mũtũrĩre-inĩ, ũraigua wĩ mũtindĩke, ũraigua wĩkũ. Nĩ itagi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itagi na mbemwe. Itagi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itagi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itagi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe, kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makeria hora 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ, wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709-77. Right, thank you so much. No nginya tugakĩrĩha biru ĩmwe igĩrĩ tondũ twakĩhũthĩra thitima ya gũkũ gwa Kameme o ĩmwe peke yake tukorwo tukĩrĩkĩrĩria mũndũ roiga Singoni warare. NIBS Technical College.
wi mwega muthikiriria ni Aran Jenga kuma Nibs Technical College. Muciari ni ukoretwo na ngucanio na mwanake kana muiretu waku tondu ndari ahota gutua itua uria endaga na muturire wake na ni arikirie githomo kia form 4. Hihi ta muciari ni ukoretwo urigitwo uria ugwika tondu mwanake kana muiretu waku kuma arikia cukuru mukoretwo muhutatanire na ndoi ugwika atia. Nibs Technical College tulina anja ya ciuria ici we muciari ukoretwo ukiurio. Tulina experienced career advisors aria megotirithia murutwo toyu kwimenya na kumenya career iria ingimuteithia muturire-ini. Goko Nibs Technical College tulina kothi cia certificate na diploma ta business management and administration, supply chain management and oil procurement, human resource management, shipping and logistics na project management. Arutani aitu marena both academic na industry experience ya miaka mingi na nikio murutwo uthomere Nibs Technical College kothi ta ici cia business ndari kabuni atangihota kuruta wira. June intake nirathie na mbere. Tucerere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogate Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Right, thank you so much. Asante sana. Ni uria joy no turiya ndagika imwe ya kwigangara iria cingiathomwo mohoro. Blight, down mildew, ba heho kana mĩrimũ ĩngĩ. Tondu Truvet Limited ni makureheire dawa njerũ iretwo Hita 720 WP iria ina hinya wa kugitira kuhonia na kurina kaimana mĩrimũ ĩno thĩinĩ wa nyanya, waru na mĩmera mĩthemba ĩngĩ na irutaga wĩra na ihenya na ĩrĩ na moimĩrĩra mega. Itonyaga thĩinĩ wa mĩmera thutha wa ndagĩka 30 na ĩkarũgamia mĩrimũ ta blight gũtherema o hĩndĩ o ĩyo. Ithondeketwo na dawa igĩrĩ ciĩna hinya mũingĩ mũno kũgirĩrĩria mũrimũ gũtonya mathangũ-inĩ kana gũtherema mũgũnda-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 14 kana makĩria. Yoneka rĩrĩ mitiganĩte Agrovet ni o yothe hakuhĩ nawe. Bana heho ti thĩna nĩ kwaga Hita 720 WP kuma Truvet Techno System Limited. Kameme Classified. Thank you so much. Nitwacokereria nĩ ngatho kora tuka ngonia kinya mbere tondu gutire mohoro matha inyanya heo mwana be heo pa mathake nake kidogo gonitania hiyo yathakie mwana tondu ni aramenya ona ni rucio ni turathi gucugia wake koguo ambia tucugirie uyu nigetha rucio tuthi tumucugiria wake kiaciarire gonina ni wagia ciana na ihenya ndagite mweri wa iri atirere ari cia kuiriga mundu tajira atirere riu ni wahurwo ni andu ndahurwo ni andu matirenda niĩ ndimenyaga atiriri na kiu kiuria nĩ ndĩũria mũthenya ũmwe is it wrong to change kiu kiuria nĩ ndĩũria rĩmwe is it wrong to change all it is change that you cannot accept. Yes. Nĩ andũ matendete mũndũ agĩcenjia kana nĩo matendete ku embrace change na nĩ agĩcenjia kĩagĩra kana agĩthũka. That is my question. Mũndũ athũkanga gũtikoragwo na thĩna. Andũ matiendete rĩrĩ andũ matiendete kĩndũ useful andũ aingĩ mendete kĩndũ useless tondũ ndũkũgĩa mwĩhoko because people understands your capacity. Andũ nĩ moĩ ũrĩa ũngĩka na nĩ mendaga mũno ũtũũre wĩ mũndũ useless mangĩenda mũno ũtũũre ũcambaga rĩu kũrĩ andũ maturagwo atĩrĩrĩ kĩengai ndatũrendaga rĩu ndacambaga ũrĩa neka nĩ kũĩkaine andũ rĩu matiendaga andũ mendaga gũikara na rĩrĩ na kamaica kehithĩte makonaga tia kwaria. Andũ nĩ mendete mũno ũguo mũthoni andũ nĩ mendete ũguo thĩinĩ ona rĩmwe makĩaria ciaku anga nĩ muono na ithaka wa njĩni kamendaga muono na andũ ndũro na gathemba muono na andũ na rĩngĩ hĩndĩ ona rĩngĩ nĩ wĩra mũrĩ ona korwo nĩ mwendaine rĩ what's the problem you are over 18 Kenya gũtuĩka mũndũ wothe akinyia mĩaka 18 na ũrĩa ũngĩ akinyia mĩaka 18 mũtũrĩre nĩ wake na nĩkĩo nĩ gũkĩbandĩ ehote nĩwanyita mũndũ ũrũme ũkinyia mĩaka 18 na arue rĩ aruaga ehote na etware. Are we together? Thĩna nĩkĩ? I don't know nĩkĩ gĩtũmaga andũ mecirie atĩrĩrĩ their opinion nĩwe bati gũshape mũtũrĩre waku magatua we ndũngĩhota gwĩ nĩ ta rĩrĩ nĩ ta ndabati gũthi kũria mũndũ atĩrĩrĩ nduĩke pastor makũhe rũtha na tithe wĩtanaga nĩ Ngai
Their opinion should be moving your life. Ona ngiuga mundu ukagora kanitha-ini JCM ngihoithia njuge Jehova Njoroge aikondi gweta ritwa ria thoguo ngihoya ri ugitigana nani riu ri nie ngigithie Gatundu ndakwira muthoni ni korwo gwi kundu ngutura hete gitio a place where I got my third well githima giakwa gia gatatu giatuthukire Gatundu hori ona kanitha ni gukira andu mutaiguanaga na nie ni njugaga atiriri thaici ni ndigikara thi as in ndinde ngiaririria maundu maingi maria matumire nyume ya IPCA tondu nie kanitha wa IPCA ri ni ndathi Gatundu I served faithfully. Yes. Wenda kumenya ri thi wone kanitha uria ndaneirwo utari nginya rugiri ukiutungata kanitha ucio ni muirige kanitha ucio thiini ri ngiaka cioro kanitha ucio thiini ri ngiaka horo ngiaka maofici ma diocese ugitungatira na mundu ngienda kuthi kumenya ri you can visit AIPCA Gatundu Cathedral kanitha ucio we ni mwokire na umba kanitha ucio ngiwaka kigongona ngigirira kigongona kieru ngikira migeka ngigura sound kanitha ucio gituika kanitha wa kiriu kanitha ucio ndahunjia miaka 3 andu manjirorera live ku ni ku live yaumire kanitha wa online wa JCM uria wina member ta milioni 1 kanitha ucio waumire ku Pastor Frank urona ndorete kwamura I mentored him through the online church na ngimutua mutungatiri wa the online church de Gatundu Gatundu yorona ndatigire ndera nginya mai kanitha ucio kanitha Gatundu ri pare cia ndatwarirwo ri itagwo Muthurumbi kanitha wa Muthurumbi ri ndakorio tari muriku ru de pastor wa pare cio ri kanitha ucio kirika ngimateithia tukigera kigongona kanitha wa Muthurumbi kigongona kiria kiari kanitha wa Cathedral ri ngikioya ngigitwara kanitha witagwo kwa ndege makanitha mara ndatiga ndateithia kuu ri kanitha witagwo kia mwathi ndatire ndamambiriria project ya kuiriga kanitha ucio wao kanitha witagwo kia Wandinga kwa Chidikon Kimani uyu twarehanite iguru no twarekanire na tutire uru na tutire uru ire ndamwirire agikimwana wake ona Simon Makonde ndanakua na tukirekanira na akinjira I was your senior rira wamuragwo na ni ndarugamite thutha waku ugitiririo maguta ni Kariuki ndahoya as brothers in Christ dekera mukirekanira na tukirekanira na Kimani nitwarekanire no rocio riu ni wathirire riu hindi yori mawira macio mothe ngiruta na ndaruta ndaikara Gatundu miaka 3 ungithie nginya kanitha ucio wa Gatundu wiiga riandikitwo nie ndaikara ngari Archbishop wa Ng'ombe akinjira atiriri now hold a new challenge Reke gore transfer riu uki hold a new challenge ndugagikare Gatundu muno utwike comfortable ngiuma Gatundu ngitwarwo Githunguri ngiamukirwo wega muno ni kanitha wa Kibia na ndaruta ku Kibia ndinaikara muno it was a close to a year no kanitha ucio wa Kibia ri at least eka wira kangiona gutwiki atiriri gekirwo hindi ya Beni ni mari cukuru wetagwo St James cukuru ucio ri warutwo horo wa junior high ri ni ndiratigire ndakara baraturiria thaici ciana icio irathomera kani cukuru ucio ngithie ri wari watiri thi ngitiga ndawikira kabro kanitha ucio ri ndathi ara mbere ndakorie itene iria ciari cia tene ngikira ite ingi njeru hari o kaundu Kibia kangirorwo koneke kaundu gaka ri gekirwo riria Reverend Ben ari in charge wa Kiambu 1 etagwo Kiambu 1 diocese. When do you come to exit? Riu ndokire ku exit rani ndokire ku exit ra kanitha wa IPCA riu de Kibia ri hari ga transfer kare hire bari bwari ndikwenda ko dwell into kira giatumire nyume muno no ni kwenda kugatiri ni kwagire ndo ni kio njorua yako ka misunderstanding gatagati gakwa some seniors na leadership ukona atiriri hau nini ndathagathagagio tondu ni handu ndagithie itogukirutira wira indio ni ndikire na mitambo ndina TV ndina live ndiratangatha riu ugagituika kigia na ga spiritual war kariri ni athire muno ni akinya kinyo mwanake ni athire kinya ndogo kinya yuyu tukumukinya atia tukumukinya atia kanitha ucio wa Kibia ri ni uri bia acomorwo kuu abo mucokie ri ruta mwanake maguta na thire muno uyu atuika bishop ni agutwika ngi bishop
kirwa giuko gitero kirwa ni irwa rioka ngiuga ni ndiguthie ku I won't tondu ndirathagathagwo ni undu ri okuni reduce capacity ni kurengo na ni mane ndiramenya ona ku ndirero thiiri ingithie no ngugucenjia tondu kundu ti kuo thina thina ni mundu na change ti kundu gathoni muthoni ono ngiigwo haha wigirwo milioni imwe na nduri mundu wa kuramata no iguthira of course yes ungitigwo andu atari mbia na wi mundu wa kuramata no ukahaka ni ndamenya gona guku ndiratwarwo ri no nguthondeka na gwagire no coke wa dependaga na mbia cia kanitha you can go or ask ni ndiumire ndihitwo ona gatundu ni ndiumire hetwo ona 10 I was serving God yes ni ndatura ndaheana mituko ndathondekithia cucu akuru maitho ndathondekithia andu akuru magegona maundu maria mangi mothe ani ndiaheagwo mucara ona kifia no makwire ni they were not paying me ni ona kindu maheaga ni meoka kona cia mani okakwira matu itikira reverend matu kuhe kindu ta kanitha na ni ende online church base cio the marahotha ni ndiracineana kanitha cecire othe raruto ni ndiraneana kanitha no marwa maya mokire nigetha tu o mundu one ni ani reduce ni athagathagia na kuhuthira position uthagathagia you see riu ni ngiona atiriri reke njike atiriri reke ngerie kana kionekire no kirute wira gigiakwa yes na ni Ngai ni andeithitie tene pio ndaregistrate kanitha ni twaujagia na muhunjia wariho na ministry ndakuririkana the late tutagutengura muno ni na ministry riu ngimenya atiriri let me begin a ministry a compassion ministry o nyendete kuheana riu ngoragwo ndire mundu uranjira atiriri ndugwika uguo tondu ringi ni ndabanga nginya compassion ngauga muthenya muna ni ngaheana mutu ukona mundu akwandikira message tukaheana mutu ni nie ngoka hanwe munene waku okite agutua nyeni you see you got to let me now go and serve. You will not compete in digo compete na mundu na tutikugucaniria giturwa kanitha let me go na serve handu na freedom itari bana na mundu na itari notho nake na mundu and that is how JCM was born tugiuka haria Varsity-Ville JCM yaciarirwo haria Varsity-Ville hau na nini ndirikanaga nigetha nginya tuthi twanjieri nginya andu agithunguri ni mokire makijira maben tiga guthie ma mutumia witagwo Janet chair lady wa kanitha wa Kifia wa AIPCA akijira ma ni guthi kwaria na Archbishop marwa macio makanjo ucokio ndimwira sa tondu already dauma ndoka ndambiriria haria JCM Varsity andu aria mari online na matingiuka idiri ni mokire twambiriirie service ithuĩ service itu ya mbere JCM yari na andu 900 the first service na hau no rifuku rĩrĩ rĩakwa ndĩrandĩkire rĩtagwo the pain gain of a dreamer nĩ ho rĩaumire tondũ kĩhunjio kĩu nĩkĩo ndahunjirie gĩ kĩa mbere andũ mayũka 900 nĩ ndagũrĩte itĩ 300 na ndarĩ na nganja kana no ikũihũra guokire andũ 900 angĩ makĩrũgama tondũ nĩ kũrĩ andũ ndaikara nao thĩ ngĩmoria atĩrĩ mũkwenda atĩa makĩnjĩra nĩ tũikare haha tondũ ithuĩ ni tukwendete no tuthingiuka kuu ukoragwo no ni tukenagio ni kihunjio giaku ni tukenagio ni compassion uria wikaga no tutingiuka idi riu ngiro ndarora ngiona atiriri aya ni baingi ndamarora ngiura atiriri andu aya ndacoka kuria ri aya meguthiku na angikorwo matirathia kanitha tondu ni JCM hunjagiria andu amwe materiga kanitha magitikira gucoka hindi yakwa angi matiathiete kanitha makiriria guka ndaja kuhunja JCM hunjagiria andu mari agurarie kuria mathomaga ndauga kanitha wa andu othe moke mahonere hau ri na ni ndamero na ni ndoka nguraritio ri na noe no nginya oremo onawe ugithake ta Gachagua ona kanitha mone athaka ta Gachagua ukonekane watindikwo ukega sympathy goke ugapre ona Ruto githera twikire president ni kuonania Uhuru ni amutindikite muno ga sympathy kau ga sympathy kau ni gateithagia ingikirira muno sama gikiona nani ona ni makimenyaga tondu makinumagirira ni ndagiuka ndi mutindike onani na githeti andu aria manatindikwo ona moke tuhone hamwe sade ya keri JCM yari na andu 400 right now we are 11,000 aria maikaraga thi na tuli aingi
Riwe cionera rafu ni ndirageria gutariria. Sunday ya kanari JCM yari na andu marorete 3,000. Ungimatwara ku? Ithe tinyaje gwetha kiwanja. Niĩ ngĩetha kiwanja tondu hambere kiria tuonete ri muthuri uria wanete ni wa kuu dauma. Akigwa ti yao iraigwo hau. Ndacokeirio mbeca. Nyathi na kuu angikorwo ti itu. Gia keri ngithie andu mari hau makinjira cago kundu kuhunjiria. Riu ria muico niguo twathire hau turi. Ngicemania na ene na magitunengera kiwanja kiu na tukiingiranira agreement na twakingirania nayo. Ngai ni atuteithia muno twi hau. Tha ici maundu maria twikite gathoni twina ciana 63 tuthomithagia high school na we niwe ni nguhoyaga mbia ngiri hafithi ndina ciana 4 iria ndoire na amwe ndoire githunguri cia university ndina ciana 6 ithomagira NIBS kura kwa Alani Njenga. Maundu maya mothe ri ndingiahotire kumeka tondu wi muoha angikorwo no ndahoyaga rutha kwi mundu. Number 2 riu kanitha uria ndiratungata ri ni maiguaga wega tugiteithania kuria kungi ni undu wa watho na structure ri ndingioya mbia ciao ndingioire mbeca ndihire mwana thukuru ona ciana imwe thomithagia ni cia idini tondu acioete ndi gatundu na ingi ndoete ndi kivia taru ya ni uria wa githuguri tuthomithagia guku ndagitari kuria university ya Kirinyaga akiri wa idi nira kimwoire ndi idi na ndi ndamwira ati ndikwa ukurira cukuru we tondu ndaumire ki idi mwanake to uthomithagiria haha Mangu high school aya tukita na max yakwe mana ma 50 mwanake ucio no wa idi na ndingia kumunira cukuru ati tondu ndaumire idi na kuria kwina watho kuri na watho na kuri na structures which is okay tondu niguo gubatie no ru nayo ministry yakwa ri ni tuge atiriri ni yaneneha ukira oguo kioneki giakwa ri kiari it was big totaru guku JCM no ni hotete gwaka skills center anake marathomithia welding aire tumagethibundithia gutuma tukahota kuonera anake kundu meguthie kuruta tuwira oguo maundu maya mothe ndigiekaga turori ici ndirakari ngahe andu na matumbe makendie mundu onere family yake kinduri kuria ndingiahotire kioneki kiu ni kianenehire muno na gitingiahotire guikara ha na ni ndikoragwo na issue na mundu na ni ngenaga muno ni uguo idi yani mentire ni uguo ng'ombe ajokirie kanitha ni uguo Kariuki ajokirie akinyamura ni ngenaga muno tondu tigane hau ndacokire ri ndungire hari uri ni ndikia gutire kanitha ngengia ni acceptire angikorwo andu mandegaga ndi wa idi na mekwa ori ni kwa mangianjamukiri angikorwo marandega na ndamurwo idi na marandega mekwa na nyumu gathoreki urauga ndiagirio kuhunjia na urauga wi kwanyu kwe kwa father murira na nie ni idi ya nyamura na idi ni ona ni njagirio kumihunjiria we uraturwo wi kwanyu ni kuingia mukirirwo uguo kanitha uri ungiahotire kunjoya no kanitha uri ndaciarirwo na niguo gutuite u na niguo nduite u hana na tuindugu nene muno taru nio mai haria mbere Bishop Kariuki no kandwara haria wa ng'ombe ikarite haria erorere muthako muthenya wa Friday na riu ndagiukari I had to look for Pentecostal fathers tondu kuria ri ni mainstream na JCM ri riu ni indo igiri tofauti that is why riu ndagiukire na nie ngetha maguta makindiriku ngetha muthuri wi gitio ugwitwa Bishop Harrison Ng'ang'a ngithie rungu rwake nake ndathi rungu rwake akinjira sasa ujue hapa hakunaga mchezo na Pentecostal utakaa hivi na utakaa hivi na utaendelea na nie ngimuthikiriria na ngikoria Bishop Harrison ajirire na ngingira rungu rwa HK Ministries JCM ikoragwo rungu rwa federa ya HK Ministries na tutwaranite uguo taruna ithe ndikwirie ngiuka guku tukumite megukite kuria JCM tegetha marore mikakati ni undu wa kiamuro gia Friday undu ndu na itheru uwe ni ukamurwo Friday mundu tetikitie niguo kurathie riu meria ngidi ni Friday niguo kuri ona ni ndiona ta watuika niguo kuri mwana ndathi kugura mwana nguo no gathi haria mbere anyitete gibau mutumia ogwitwo Joy ndarake murwo nake ta mutumia wa mutungatiri akigiega atuike pastor ni akigie toguta ote ku au mokanie ni au mokanie hindi kogo nake ni uhoro acenjirie ni akamurwo ta pastor nginya gukua tugakua turi atungatiri riu amen
Ginya gukua tukagwa twa tungatiri. Twakirie na ndagika 8 cia mohoro ni tuthie twendi guku ni gwitu. Etanira igongona riaku na ni twathoma. Yes. Hau ha ibuku riu riaku. The pain gain of a dreamer. Dina mafuku matatu. Yes. The pain gain of a dreamer. Dina ibuku ritagwo power and freedom of forgiveness. Yes. Na dina ringi ritagwo mystery of the dust. Na riu dina riu ndakuonia rieru ritagwo nirio riri no ariona. Yes. Riri nirio rikuite nona njorua iyo yothe turaririe part 1 na part 2 riu niwe ibuku ni ritagwo the making of Bishop Ben. Yes. Na rikandikwo wega the passions and paradoxes of an improbable life. Wow. Nekadi kwa kiada a compelling, juicy and life-changing journey through the legendary life of faith from a comedian to a bishop. Wow. Ini riri ritiumite to ni nene rina rugano ruothe uria bothe waigua ndagweta na mundu wothe waigua ndagweta ibuku-ini riu. Wow. Koguo nani na gathaia twi hau ni muroka hau mukigeria ndikahikanie mucambite muno ibuku-ini riu twitira igongona ni muthenya wa Friday. Yes. Ni gwenda kunyita andu othe ogeni mundu nyendete agoka. Yes. Mundu tanyendete ukawiguire uru kou nginya hone tondu undu tangicenjia ndugaguthenie. Na ni gwenda kugo ni ndi mukenu ni support area andu mahete andu aria manyumiririe makinjira Benio na wahurwo continue andu aria manyitire guoko ashirika kwa JCM ona mero pastor wanyu hana makiriririe nani. Now look where we are today. Amen. Muthenya wa Friday igongona ni nene mugeni witu agiteo ni deputy president. Yes. Rigathi wa Gachagua former president ni agoka mami wao ni agoka andu acio ni aria mundu ta mama ngina ni madiga tundu mutumia ucio njira ugere gwakwa ukioyaga mbeca cia mutu ni ndirakenio ni uri urekaga tundu no itu andu ta ona ta Moses Kuria tiga wonaga rimwe tukire hana iguru ngaigwa kumhura ri mundu ta Moses Kuria ni manyitirire muno ria ndatungataga tundu because ni makenagio andu ta Kamau wa Migwi ni makenagio muno ni utungata ndatungataga tundu na riu no akiona out of gatundu ri githina ndia githondeka Miriam wa Muthungu. True. Ithe dia thondekire njata ya gatundu Miriam mugithira ria nakanywa ithe dia kire nyumba yake ithe ciana cia Muthungu itithomaga ona nio kario kaundu ndatigire ndeka gatundu na andu acio gatundu magoka tene nigetha mone kiria mendaga nduike riu ngituika riu ni ngutuika bishop wa mbere mundu muiru tondu kuri ukathungu tondu Bishop Harrison Ng'ang'a aroigire kanitha wa JCM riu ni ukurite tuna branches that one na arauga kanitha ru ndungikara utari na bishop. Gutire hindi kanitha ungikara na mapasta matheri to ni ndi pastor aya ngi othe ni mapasta tutingikara twi mapasta ithuothe no nginya gukorwo na gite kimwe kiri na hinya na kio ne gite kia bishop. Bishop ti mwene kione kio gituikaga riu ndiagikena madam. Thank you. Wow. We are there on Friday. Thank you. Thashigana guy ni ndirakura Safari Park tha emwe cia rucini ndina msafara wina nginya ndege iguru koguo tugate ndiragire gwathi na ndege ndaheirwo yandikitwo kiratathi gikururetio yandikitwo the making of Bishop Ben. Twina ngari 60 iria njiru cia gukumagaria na ni hetwo nduthi ni thirikari. Wow. Ni ndite koguo tugakorwo tukienjerika ni tha cigana igongona rikambe kengwire kuri andu makarara tondu kuria mapema ndio best no ru igongona rigakura wega thainya niguo Bishop Harrison akajia kuruta igongona ria kiamuro na kuona ku thutha ri kurathinjwo ng'ombe 30 na mburi 100 ni njuikaina na irio na nocio tukaria na nocio mukaria muturi hetwo rori ngima ni kabagara. Yes. Ni tukaria na tukue thank you niguo guikaire gathemba ukana ciana baba niguo tumere I'll be there ni twacunga muhera gathaia na korwo gutire mohoro ni holiday gutiri kundu ngitutwara ni jo gathaia Dennis we muthuri mwega mwina ngoni no gathaia no wakenire ndahonoka niona anga ni ngwitwo ukare gathaia kayo